kora tuika tena guthie 2 weeks emonaga already na part 2 no Kuadira ithe watwana twa kai watungira nyani njoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia ndandi witũ eha ona kororĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka ona kororĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka. Hey, I love that. Ndigeire ciana ithatũ na kamwe karũkenge wona kahũta gakae ngima nĩ ciayũkirie iria rĩtionekaga kanyota gakae maĩ ona kororĩ kũraya kana mande kũu athire no ngũka ona kororĩ kũraya Nairobi kana Malindi kũu athire no ngũka. Rũgendo gatagatĩ kamathĩna kana kamwenda na kangĩ ng'ong'o harĩa kangĩ guoko kwarĩa Mwathani teithia ciana ici torĩa wateithirie mũcero-inĩ ona kororĩ kũraya mamĩra kũu athire no ngũka ona kororĩ kũraya Nairobi kũu athire no ngũka ihenya itheri okwarenge kĩnũthia mwana wa irimũ ndiragwĩtigĩra ndĩrenda gũkũrutĩra ũira ta mũkũrinũ gĩtũmi mũndũ agwo nĩ ũira wa kanua gake kena ndũkae mũnyendi nĩ kũrera cibuta karenda yaku ya mũtwe kaĩ atharũkire tondũ caire waikarire mwaka ũmwe na nuthu agacoka ũkera kĩrĩndĩ arĩ mĩeri ĩtatũ na ndirĩ ndona mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ no ngawa ndĩa wa miracle. Maria ya Samaria thutha wa kũhorerwo thimũ nĩ Koffi Olomide akĩnjĩra hambire mwarĩ wa Sami Mangwana akĩnjĩra ndĩcanũre rĩu nĩ .com mũrata ũcio wakuo monanagia maina kangoma ana ta ndaere kũrĩa agere nguo-inĩ tondũ nĩwe wanyonithanirie na mũcumarĩ kĩnjĩra marutaga wĩra nake Garissa. I tell you, rĩu twakinyĩrwo nĩ ithaa rĩa kũina nĩtũkũina na nĩtũkũina. I love the energies. Yani niĩ kuma rĩrĩa njũĩ Wangari wa Kambera energy ciake ikoragwo ciĩ Z. Yes. Ciĩ kũrĩa rũgongo inyuĩ mũkorage kũrĩa rĩu tondũ wakora citũ ciĩ A na wewe Z rĩu nĩtũtwarane XYZ rĩu twĩharĩirie. Oh yes. Karibu sana. Asante sana. Mũthenya wa ũmũthĩ njorua itũ ya kothi nĩ none other, our own Queen of Mugithi. Indeed, she is a queen. I tell you. She is a TBT and the Queen of Mugithi etagwo Wangari wa Kambera. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũkorwo akĩgayana na ithuĩ rũgano rwake. Nĩ ndetĩtio mũno tene mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Wainaina Shakes Wangari wa Kambera. No anjĩtie ngakĩmwĩkĩra in my list tondũ andũ maugaga tũkũhũra thimũ atĩ mũndũ aigua nĩ kameme oke. Aya nĩ mationekaga. Ageni. Wona ngetherera ngagwetha werĩ. No manya
ti kwega koguo tugacokia ngatho muno makiria na nĩ njũĩ especially Girl Child nĩ magũkorwo magĩthikĩrĩria Wangari witũ wa Kambera na to ũguo even the upcoming stars kana wĩthĩinĩ wa digital kana wĩthĩinĩ wa arĩa metagwo blogging kana wĩthĩinĩ wa kawĩra gaku kanini comedy anything call it ni gukorwo kigwa kuria njorua itu yumite koguo karibu sana Wangari wa Kambera ohoro waku ni mwega muno ai kameme we ni wiriga ni nguona mitambo-ini kameme njirigite tene muno o hindi ria twatigirwo ni baba itu gwitwo Kamaru wa Wanjiru hindi ono guo ndokire haha ngimuhe pole na tukiina muno ndirigite kameme koguo nduri woka show guku ndire ndoka na ne ndeke mwĩroragira mitambo-ini na ngakena muno karibu sana muthenya umuthi ni tukugana rugano rwaku nigetha tuigwa atiriri waigwa tugigwita Queen ndiriguragwo nduka na njorua ndiguragwo nduka kuri maguraga aria makithia mawira maria mangi no ungigatuika njorua iyo ndiguragwo it is and koguo ni kumetho methete nginya igagwitikira tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ona ni kuhitha njata yaku miaka iyo yothe na ni tukuigwa maundu mari othiete thuru tukwanjiriria atiriri maritwa maku ni mariku maritwa makwa maguciarwo njitagwo Florence Wangari wa Maina guciarwo haya Florence Wangari wa Maina Wangari witu ndukigeithie muthikiriria na fan yaku tugithi na mbere muthikiriria wa Kameme FM ni ndakugeithia muno haria hothe we urathikiriria ni ni ucio ni ndekinyia guku na mashabiki makwothe na to Kenya ni bururi wothe uria wombirwo ni Ngai tondu gutiri handu itakiri shabiki very good karibu sana na nejowe na mafans kila mahali nturamona me Qatar amwe me US amwe me Australia amwe me Germany kwanza na Korea Berlin Sweden Belgium China all the mafans aito all the tugakena Florence Wangari wa Maina waciarirwo ku Wangari wa Maina aciarirwo gicagi gietagwo Malmanet county ya Laikipia Malmanet kana gietagwo na Gikuyu gitundaga Laikipia kiari gicagi ici cia icagi gicagi gĩa biũ ici tondu baba itu akitaira guceha mitiru ku nikuo forest icagi cia forest gicagi gĩa biũ and you're very beautiful you're very smart thank you umuthi ndukamake umuthi ru ndiragwika maundu opposite tondu kiongo giakwa nitaki guku nitagi tari guku you're very very smart thank you very smart and your energy is top waciarirwo Malmanet ndaciarirwo Malmanet ni mami witu gwitwo atia ni mami witu gwitwo Beth Waihoini wa Maina wa Maina emuoyo maitu no baba itu ni agitutigire hindi no kwari corona witagwo atia etagwo Maina wa Kang'ara ahurukire na corona arurukire na corona pole sana although na utukano akiri na mirimu ngita cukari ni aikarite over 40 years akihurutwo ni corona riu ugithio guo no wega riu we Malmanet wikanaga kaigana de Malmanet ndare kanaga gatatu third born na we thiini wa family ya ciana cigana inyatu your second last ni muri anake na airitu turi twaciarirwo kahini ko ka mbere hagacoka muiritu na nie ngacoka hagacoka the late kairitu nice kogo thaici niwe last born riu ni nie very good waciarirwo Malmanet ni ukuingira cukuru ni ukuingira natharĩ kana mwanjagia primary riu ndaciarirwo Malmanet ri turi jiretu ndio ne jiretu ni cianeneha muno riu guthaka kuu riu kuingira thukuru twaingagira mundu munene riu no akiona riu ni undu wa nguru tukiukurura koth na ihe kuu riu ndaingira thukuru to ndari munene ri githoma wanu iyo ni cukuru irika waingira ndaingirire Gitundaga Gitundara primary githoma wanu na tu tugithama haya mugithiku tugithie kundu gwitagwo Rishaopondo ndathie kuu ri mwathama niki tutiakiingatwo kuria kwambia kuingatanwo ri baba itu akiuga ndegweterera kuingatanwo ni agurite mugunda Rishaopondo kuraingatanwo niki tondu ni gwatuikaga andu maume forest ri mwi forest thiini mume muri ukikirima no akiona riu twagithi kuu ri nya fondo ri ngikiingira kirathi gia gatatu oingira cukuru iriku
ndaingira kundu gwetagwo Stefro Stefro kuria Mahianyu ndaingira kuu ndathomire miori umwe tugithamio tugithi kundu gwetagwo Podo Primary School kwa mwalimu Jami ndatwarwo kuu ri ndathomire mieri 3 ala ngiona ndi munene muno riu kuu ni ona no nyinire tondu kuu no ndakina music yakinya riu hau ndakiri mbere hindi yote wakinyia class K 3 wakinya 3 yani ukiona ni rutire nyondo riu ni ndikiritu kinene nie ngioinuka ngira mami riu mbeca ici marandiha thukuru ri magurage kanyama tukaria andu andu agoma Ngai none kirimino no ratomereria ngirikia kugogo bare ndauduthuritwo ri ni akamensi kirwo guku gutingika mundu te guthoma na ni ngimera riu ni kirare madiri kindu ndiraigua no gitiraikira ngihurwo we ndahurwo ri ngimenya na inyu mutikiri o gikungira ngwiciria Ngai no ahete sharp minded to kane cia urimu kane cia ugi ugiciria cia riu hindi yo ngiciria hindi cia ugi ngimenya na inyu mutiri ni bare no muranumia guo mana ndi mwana ngimenya nani gutiri hindi itari thia thukuru o rucine ngoya mabuku ngoya kairitu kaga mutumia tagwo nyina John getagwo Lucia ngakera tutirathi cukuru legacy tugathie kamutuka githaka kia ina hau ni tugatinda ku tukiria gawa na thigio matunda maria mange ma mutito ni magithaka tugacoka tukeihuriria ibuku-ini na tukekira light na kumwe tugakanja riu tugakinuka no nginya tukiorio mabuku aciari no ngama kiwe githomo aca moi light na gagukanja kai tugama na mabuku mara makagwa no turathoma ndathomire githaka mwaka Jesus magikamenya tondu mwalimu oki akiuka kumenya niki kathiaga thukuru hindi yo kaite gukioyo ria njuru bara ndahurirwo mami ngihurwo ni baba ngihurwo ni my brother riu ngimenya nani riu huritwo bara teo ri riu nani guku ndiri ngikira nguo ciakwa karatathi ka mutu wa ngano no ndirona rakanua ikumoka ngirugira ndirisha ukiura riu ni kiura uguthiko riu ndarugira ndirisha ri wina ta miaka igana ndio ndari na miaka kindu ta 12 uguo na wi 3 na ndi munene kimiaka ni urona ndikire na nyondo nona ngiura riu ngithie Nyahururu ndakinya handu eta Nyahururu ngirira muno ndio gutiari matatu nyingi ngiuga nie ni kuranjurire na gutu ni Naikuru na ndiramenya ni naku riu ngigikuo ngirio ndakinya Naikuru kana ngome ukumenya ndagithii ngikinya Naikuru ukiuga ni ukumenya ndakinya Naikuru riu ndathire ngiuragiriria no eta mundu wa wira This is a serious comedy being wasted in the music. Obatie kameme. Ukiurereria wira. Ngiandikwo Meidi. Ngai. Ngiandikwo wira wa Meidi haria thibitari ya Naikuru hau rugongo hetagwo. Gwetagwo ngaketi arika kiritwa kiguo. O hai tuka thibitari ku rugongo. Gwetagwo London. Ngikiandikwo Meidi ndikairitu kanini. Jesus. Wagithomo akinya class 3. Ni ndakinya hau. Na ndandikwo anatene ndio ni ati andu mandika bwana nduramenya na ni mwana ngikiruta wira we ndari muruti wira muno wandikwo riu kuri London riu ni urahe mbeca ndandikwo London urahe mushara bia cigana ndahego ciringi kana rimwe o mweri kana o mweri kai kariri ni tene na hindi yo ndandikwo ri ku Meidi ri ni ndiraigua hindi yo ni ndietagwo Florence wetagwo atia Florence ni kwita ndeitire ndetagwo Damaris Wangari dama ningi nikirire guku eka kaundu gakari ga ngoikirio guku ndakoima
kore hanirwo huko riu ndetwo Damaris wa Damaris riu nirio ritwa riaku nirio rĩarĩ rĩtwa rĩakwa riu niĩ ndandĩkwo rĩ ngĩmenya nĩ ngwĩyeheria rĩtwa Damaris nyitirira hau reke tuthi kahora we waciarwo nĩ mami wanyu wahirwo rĩtwa rĩrĩkũ Damaris wa reke twanjie hau riu nĩ twanjie njorua riu tigarara rĩrĩ ũrĩa webangire twanjie na harĩa ha gũciarwo wetirwo Damaris aka ndamati andũ ega Damaris wa Ngari Maina yes kai riu ndandĩkwo kũrĩa rĩ ngĩmenya nĩgetha ndikamenywo niĩ kũrĩa ndĩngĩĩta Florence wa Ngari tondũ ndũkĩrĩ gĩbandĩ tondũ ndirĩ gĩbandĩ na ndio kanini riu niĩ hĩndĩ ĩyo icio kũrũma hakiri-inĩ wathomire we ũngĩrĩ kĩndũ kĩega biũ gũkĩra rĩu ũguo no ũkĩrĩ o mwega no Ngai ndũhore riu niĩ ndakinya kũu riu can you imagine at 12 years you can change your name ĩni ngĩĩta kĩrĩa Florence nĩgetha ndikamenywo kũrĩa ndĩ na ndaikara woĩ wetagwo Florence gũtirĩ na rĩtwa rĩaumire o kĩongo riu niĩ ndakĩandĩkwo rĩ ngĩnina mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ mĩaka ĩyo no ngĩnina ĩyo rĩ mwaka ũgĩthira rĩ nĩ ndaigua ngĩtangathwo nĩ VOK haya twĩ Damaris wa Ngari Maina wandĩkwo London weheria ndama wekĩra Florence we warĩ kĩirĩtu kĩega mũno nĩ ndĩraigua KBC nĩ ndĩraigua Leonard magĩtangatha Leonard Babotera marauga Damaris wa Ngari kairĩtu korire gekĩrĩte nguo ihana na hĩndĩ ĩyo ndatangathwo na Gĩthweri makaiga atĩ tacokera na Gĩthweri Damaris mtoto alipotea anaitwa Damaris wa Ngari kutoka Nyahururu kia ndege okumenire kũgĩthambia ciana rĩu no ndĩraigua ngamenya inyuĩ nĩ Damaris mũkwetha ngĩikara na nĩ ndaikarire mĩaka mĩingĩ mĩaka igana ndaikarire mĩaka 10 okay the same house ĩni nyũmba ĩmwe nĩ ũkuongererwo mũcara nĩ ndongagĩrĩrwo tondũ ngiuma kũu rĩ nĩ ndakinyĩirio 1000 mweri nona na rĩu kũu ndio kũu rĩ nyĩmbo no irakĩnyuma ta Gĩthũngũ no ndĩrakĩigua DK ũrĩa maraina na Kamaru ũguo ũmenye ndakĩrĩ kamũini tondũ ũini wakĩrĩ thĩinĩ wakwa yes nona rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩona andũ angĩ mokĩte kũina tuthiĩte kũgũra indo kũrĩa supermarket duka twathiĩte kũgũra thoko ya Naikuru ngĩona andũ mainaga kũu rĩu ningĩ ngĩtahwo haiya rĩu nona ngĩtiga wĩra kũrĩa ngĩtiga wĩra ndatiga wĩra ngĩrũmĩrĩra andũ acio mainaga na marĩ nginya na mĩthako ĩno yetagwo Kamari ningĩ tũgĩthiĩ nao nginya kũndũ gwĩtagwo Gĩthii nĩ wera mũnene waku nĩ watiga wĩra ndiakĩmeria nĩ ndainũka ngĩheo mbeca na ngĩrwo rũtha na ngĩrwo ngacoka rĩu ndigũcoka rĩu rĩrĩa twathire kũina na kũu nĩguo twacokire twauma na kũu nĩguo ndecirie kũinũka na niĩ ngĩkĩinũka mũciĩ ngĩkora kanyiterera hau tuthi kahora mũtumia wakwa ndĩkĩte wĩra nĩ umire oĩ wĩtagwo Damati Florence ndaumire oĩ nĩ akũmenyera haha ndaumire oĩ akũmenyera haha mũtumia ũcio wa Naikuru nyina acirwo etagwo nyina acirwo Ngai araigwĩra kameme-inĩ rĩu Gĩthii mwathi aya nĩ wamamenya mwamabuata ndimoĩ nĩ andũ twamenyanirie ũguo nao makĩona kairĩtu kega nona kairĩtu karaina haha andũ magagĩũka mageka maũndũ mao ma Kamarĩ nawe rĩu naniĩ nĩ kũina ndaina nyĩmbo mũno cia andũ haiya andũ makaihũra hau nona no rĩu nĩwakĩona rĩu ndiakĩmenya atĩ ona kĩheo ndĩnakĩo nĩguo ndacokire ngĩkĩinũka no nĩ ũgũthiĩ Gĩthii nĩ ngũthiĩ nginya Nyangova na Kĩbirigũ nĩ ũkũrĩhwo nĩ ndaheagwo tũbeca twa igoto no rĩu hĩndĩ nona no life reke ngwĩre mũndũ aumaga kũraihu nĩguo ndacokire ngĩciria nyũnũke na hĩndĩ ĩyo mũikara Gĩthii mĩaka igana for how long nĩ kĩndũ mĩaka ta 2 Gĩthii ĩni aya mũthire tũrũraga ũguo na andũ a Kamarĩ metagwo Kariuki meka mĩthako ĩno ya Kamarĩ na ndũkũhikĩra o kũu aca o ũrĩ o kanitũ kanini kairĩtu kega Ngai nĩ andeithagia Ngai nĩ agũteithĩtie o hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ rĩu nĩguo ndacokire ngĩinũka no mũthenya ũrĩa ndainũkire ngĩkinya gwitũ o mũndũ anyona nĩ kũroraga nĩkĩ gĩcagi gĩa gwitũ to gwatuĩkĩte niĩ ndakuire tondũ he mũirĩtu wonekete arĩtwo Mũtitũ wa Nyahururu rĩu ona aciari akwa magĩgĩtĩkia nĩ ndakĩrĩirwo nĩ nyamũ niĩ ndakĩrĩa na nĩ thutha wa about 13 years rĩu ĩrorete nĩ 17 years na umĩte kwanyu wĩna ta 12 years
kaĩ wĩ mũtumia mwaganu atia 12 plus 17 wĩna mĩaka 29 Jesus rĩu rĩ ningĩgĩcokera wacokia kĩ mũciĩ rĩu ithe ndiagĩthire mũndũ no gĩtũũre ũtakĩrĩ kwanyu no nani hĩndĩ ĩyo ndathire kũu tondũ nĩmamakĩte baba itu akiuga kuma mũthĩ ũngĩkauma ngĩti ĩrĩa ũkauma nĩ kwanyu ũrauma na ũgĩũka ũgoka nĩ kwanyu ũreka atĩ ũracoka gũtirĩ mũndũ wa kwĩra ũthome rĩngĩ rĩu ngĩgĩikara mũciĩ ũgĩcoka rĩu ũgĩcoka mũciĩ wĩ mũirĩtu mũgima rĩu ndacoka ndĩ mũirĩtu mũgima rĩu ngĩkĩrĩkia wega ngĩambĩrĩria kũinana wa ndĩndĩ haya ngĩakia nĩ kũinana wa ndĩndĩ rĩu twarũra hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na kĩratathi nyandĩkĩte nyĩmbo iria njũĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ ndiakĩinĩte woinĩte ciaũ hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga cia andũ ta hĩndĩ ĩyo cianyu nĩ ndainaga cia mahomo maingĩ ici cia DK oye kanini ngunyore mara icio rĩu naniĩ ngandĩka kĩratathi-inĩ kuma harĩa na rwĩmbo nĩ ciringi 20 ndakũinĩra nĩ ndĩrathiĩ irabu-inĩ ngaigĩrĩra ngaikwĩrwo atũminagĩra terũrũ rwa Maria wa Maria ũcagũre karwĩmbo karĩa ũrenda karĩa ũrenda ũkaina atĩa rĩu ũkakĩrora akiuga njĩkĩrĩra gaka mama sio siku mingi mapita na majibu yako mama niokoe kwa mapenzi mũndũ akauga atĩ ti kau ina gaka kangĩ ũkaina kangĩ karĩkũ ũkaina karĩkũ twarĩ tũingĩ tũrwĩmbo rĩu tũtũ twa tene nĩ kwendete biũ na nĩ harĩ kangĩ twaina puratifomu na mberondi sambora surura ndanda mwana thutha wa kũinithio tũrwĩmbo rĩ nĩ harĩ ũguo mũndũ agũkĩgũra kĩbaũ gakĩrui ũkaina rĩu ndacabaibaga atĩa ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathiũrũrũka wĩna gakuo kamwe ndathiũrũrũka ũguo gathi kĩrurumo no kĩanda ũkahũra gakuo kau gagathe ndakoragwo ndĩ ever smart nginya cia igũrũ no mũndũ agakena mũndũ ũrĩ ndakoragwo ena gĩko no nguo ndacenjagia karĩa kamwe ndathũkũma ũguo Naikuru ngathiĩ Naikuru tũgathiĩ nako gũthiũrũrũka ũguo Nyahururu nako rĩu nĩ wanjia kũingĩra irabu rĩu nĩ ndanjia kũingĩra irabu ndũkwanjia kũnyua njohi aca ona ndiũĩ ĩracama atĩa nyitĩrĩra hau tondũ ũkanda Damaris wĩtagwo Dama origino rĩa gũtuo arona no thubukia na Nyahururu ti haraihu macha gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ twacokererie twĩna njorua ya kothi kwĩna iritu ingĩ mũno marakenio nĩ rũgano rũu rwa Wangari wa Kambera makauga ahiũkaga ũguo irabu-inĩ na agacoka arĩ o sawa tondũ ndigwĩciria thutha ũyũ no ũkorwo ũikaire ũguo no ndũngĩthiũrũrũka ũguo no ũcoke thikũ ici wakĩrumbata rĩu kwanja wĩ mũthaka ũguo atĩ uge ũkũrara nja thikũ ici nĩ kũhiũ mũtikageria airĩtu a thikũ ici hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo andũ marĩ ahonoku hĩia nĩguo hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega reke ngwĩre ona hĩndĩ ĩyo ndathiaga kũina irabu-inĩ icio ndiathiaga gũkoma lodging kwa mũndũ ndathiaga hĩndĩ ĩyo kwarĩ watchman makora arĩa makũrangĩra gũkũ matuka-inĩ maikaraga hau na merengeti na mwaki haiya ũcio nĩ marĩ watchman atene na thimbo rĩu niĩ ndathiaga ngara ĩgakũnia hau haiya ngakoma na ngakoma na gũgakĩa ala ũtarĩ mũndũ gũkũhutia ena rũcinĩ ũgakĩra ũgathi maku ũmũthĩ ũgeria na nĩ wakĩnyona ũguo hana ona ndĩkaire tũmenya ndarĩ ga smart small warĩ ga smart small we na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro atĩ hĩndĩ ĩyo ya tene kwarĩ ũhoro ũgwati tondũ nginya ona itĩo cia andũ akũrũ ndũngĩahutanirie nguo na mũndũ mũkũrũ akĩhĩtũka ũguo nĩ ũgere kando kona ĩrĩa nake akere barabara tondũ nĩwe mũkũrũ na gũtiarĩ mũndũ ũtangĩakũhũrire haiya hĩndĩ ĩyo wahũragwo nĩ everybody wahĩtia mwana wa andũ othe wahĩtia koguo na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkirie kũhutia kairĩtu kene tondũ nĩ ekũhũrwo ekũhũrwo nĩ mũndũ wothe haiya ũmũthĩ rĩu no akĩona matikĩhũragwo kababa athuri maretwo kababa na kamama ona we thikũ ici nĩ he mũndũ ũngĩciria gwĩte kamama nĩ gũthira ĩrathira ĩno nĩ gũthira ĩrathira ũguo nĩguo kwahana koguo wainaga irabu-inĩ ũgathiĩ ũgacũnga barabara ngakoma hau watchman na gũgakia rũcinĩ ngathiĩ rũĩ ngathiĩ ngethamba ndurumo na ngeka atĩ ũkũruta nguo kũu ndururumo
ni kuria kianda biũ waikũrũka kĩrurumo gũgĩthamba na wĩanĩke ũme. Na wagithio nĩ ndama wa spares. Thank you. Arakĩigua ngara na ekũkũ. Na rũgano rũratũtwara wega biũ. Thank you. Atea. Rĩu kuma nĩ ũndũ wa kũrĩa mathĩna macio mothe ũcio ndarĩaga nĩ ndacokire ngĩona mũthuri. Kũu ti wa kũhikia. Mũthuri warĩ mwega akĩnjĩra kairĩtu ũngĩona wĩra handũ no ũthiĩ wĩinage. Rĩu wĩ gũkũ kĩrĩ irabu-inĩ ndĩ Naikuru. Mũthuri ũcio na Ngai amũhurũkie horo etagwo George wa Magata. Nĩwe wanjĩrire nĩ kũndwara kwĩ mũthuri wa mũrata wake wĩtagwo Gĩtonga mwene Sportman Arms kũrĩa Nanyuki. Kũu nĩkuo ndatwarirwo. Horera wauma ũraraga street ũroya ibaũ kũrĩa ũrainĩra andũ karũmbo karĩa wandĩkĩte nyĩmbo ciene ũgethambĩrĩra ndurumo ũkeanĩka ũrĩa kũu irabu-inĩ wacemania na mũthuri wa kũiguĩra tha. Anjĩra na ngwĩciria nĩ makĩarĩtie hĩndĩ ĩyo tondũ ona ni hĩndĩ ĩyo rĩ ndiakĩrĩ ona communication to gũtiarĩ thimũ. Mũthuri ũcio arĩ na gĩthimũ kĩarĩ kĩnene mũno gĩetagwo Ericsson nene yahanaga walkie talkie. Rĩu nĩ makĩaranĩria gwĩtuĩka ndwarwo nĩkuo ndatwarirwo kũu. Ndatwarwo kũu rĩ ndikĩrĩ nyĩmbo ciakwa no nĩ ndĩ nyĩmbo nyingĩ. Ndathire ngĩambĩrĩria kũina mwomboko kĩrabu kũu kĩrabu twainagĩra athũngũ Johnny okaga andũ aya jeshi cia kuma Rũraya. Na rĩu nĩ wanjĩ rĩu kũrĩhwo wega. Rĩu kũu nĩ kũrĩhwo wega tondũ no igua rĩu kwanza na to wega tondũ ndĩkĩrĩ o mũrutwo kũrĩ arĩa maraina mwomboko nyĩmbo cia kabira ciothe gĩa Turũkana Gĩtũ Kĩmathai ũguo mona. Rĩu tũkĩambia wĩra hau. Ũranjia kũheo ta mbeca cigana? Kũu nĩ ndaheirwo 1,600. Nĩ ũthire tondũ kũrĩa nĩ kuruma 1,600. Na kũu ndaumire kũu ngĩheo 7,000. Haya, koguo nĩ ũgũikara. Ndaikarire mũno kũu ndarutirwo nĩ wahoma maingĩ mena kajoni. Tondũ ũkũina for how long? Nĩ ndainire tondũ na kũu. Ta mĩaka igana? Kũu nĩ kwa ndainire. Kwarĩ it was 1980. Kwarĩ 82. Akĩrĩ 43 years ago. Thirikari yendaga gwĩkwo ũguo. Kuu. Nĩ hĩndĩ ya kuu. Nĩ hĩndĩ ĩyo. What are you saying? Na hĩndĩ ĩyo ndagĩkarire kũu 82, 83 nĩguo ndagĩire nda. Ngĩona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndonirwo anga nĩ ũrahiũha. Nĩ ndĩrahiũha. Ona we thaa ici nĩ ũrahiũha. Tũrenda tũthi kahora. Tũrenda kuoya maũndũ mothe. It is 42 years ago. Wanjia wĩ kũrĩa Nanyuki. Wanjia kũina Sportman Arms. Nĩkinyĩte 42. No tiwe mĩaka. It is mĩaka ĩyo ũinĩte kuma 1982 to 2024 rĩ. Nĩ 42 years ago. Rĩu kuma mĩaka ĩrĩa nyinĩte rĩ ya kũina rĩ nĩ ĩna 40k. Rĩu thaa ici twĩnawe haha rĩ. Nĩ 40k? Nĩ 45. 46. Nĩ 45. Tondũ 82 rĩ to 2024 is 42 years ago. My God. But you look so young. Ndigũkũria mĩaka tondũ na nĩ ndĩendaga kũrio yakwa ĩ. Niĩ mĩaka ona niĩ na ndihithaga tondũ ti niĩ ndeheire. Tondũ wĩna kĩ? No tũrĩ arika na Uhuru. Na nĩkĩo wonire nginya hĩndĩ ya birthday ndokire mũgĩtinia keki ndauga nĩ niĩ ndĩratinĩria. What is the secret? Nĩ ũgũtũhe reke twandĩke haha rika Uhuru. Rika rĩa Uhuru. Oh my. Yes. Slightly above 60. Na memwe. Rũrũ rũgano nĩ rwega. Atĩrĩrĩ. Ta twĩkĩrĩra ikambarabu haha tondũ rũrũ nĩ rũthire wega. Rĩu wĩ kũrĩa Sportman Arms. Ũkũina mĩaka igana? Kũu nĩ ndainagire tũmĩaka tondũ hĩndĩ ĩyo ndokire kũgĩrwo rĩ. Mĩaka 5, 10. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana ũmwe. Haya. Tondũ haha 82 nĩho waingĩra kũu. Ndaumire kũu 85. Kũu nĩ ta mĩaka 3 ĩna. 85. Na rĩu wĩ kũu nĩkuo wauga he mũndũ wanjia kuona ta wĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo tiguo ndona ndĩ sawa na ngĩheo na ngĩcoka ngĩtwara kana mũciĩ. Hau nĩ ũrahiũhia. Tũrenda tũthi tũkĩnyitaga. Nĩ wambire woya kĩbandĩ? Ndirĩ. Ngai. Ndioete kĩbandĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndioete kĩbandĩ tondũ ona ndathiĩte kuoya kĩbandĩ ngĩrwo ndĩ kanini na mĩaka nĩ mĩkinyu.
Nwanyita urarorwo kamwiri ndirarorwo kamwiri yes miaka nĩ mĩkinyu ngĩimwo kĩbandĩ na ndaimangirwo kĩbandĩ tondũ na kĩbandĩ ndacoka gũka kuoya tuoyanĩra na my sister na ndagĩkĩra mĩaka ya my sister rĩu tũhana ta twarĩ tondũ gũtiarĩ birth certificate ciumĩte kũ no rĩu wekĩrire Florence kana Damaris ndekĩrire Florence na mĩaka ngĩkĩra ndĩ wa 69 ta my sister nĩgetha ngĩtĩkĩrio kuoya kĩbandĩ Ngai nĩ wake ndarĩ kanini agĩkorwo thaa ici ũranyona ũguo weciria ndĩ o kanini na ingĩkĩra kamũbuto ũguo Ngai hiũke nja gĩkuonaga ũgĩbĩrĩrĩka arabu Ngai nĩahete kariũmba kega we atirĩrĩ wacemania na mũndũ kũrĩa Nanyuki Sportmans amũkĩina Nanyuki tũgĩkĩenda no ũngĩkĩgĩa kana no nake tikũhika o ta ũrĩa tũhiũhaga gũkũ ũguo ngĩtua mami na ngĩkĩmũtigĩra kĩre na ngĩmũrake nina nithi gathũkũme nĩ ndĩrehaga kanyamu o mũthuri ndarenda mũhikanie aca aya no ko hihi no ko nake akĩna mũtumia ndũngĩkĩmenya ona thaa ici tagĩkĩririkana mũthuri ũcio arĩ ũũ no wega Ndama ũririkane ngwĩte Ndama tũtirĩ tũrĩa kĩbandĩ ũririkane he ciana cia airĩtu ũramba gũtara for now ũkĩrore mũno ũrĩa ũragĩtũhe ũhoro makamenyagĩrĩra nĩ wega ũguo nĩgetha onao makemenya mũndũ ũrĩa arathiĩ kũ-date akamekaga sure arathiĩ kũ-date ũyũ kana nĩ mũndũ megũtũrania kana nĩ mũndũ egũcoka mũtigani ũguo we ona ndwamenyaga mathĩna mokĩire hau ndona ndamenyaga na kĩnũ waigua na ndirehota ona mwana ũyũ ndirahota no ndigĩtwarĩire aciari ũkũgenda na aumĩre niĩ ona gũthiĩ kũmwĩraga kũrĩa ndoĩ nĩkĩ kĩu na muoyanĩte ta kahinda kaigana atĩa kaya mĩeri ta 7 hau wahurũkangĩte ndahurũkangire no rĩu agĩcoka gũthiĩ ndiamenyire garĩa agerire na ngĩmwona na ngĩmũririkana no mũririkane aca nginya rĩtwa ndingĩmũririkana nginya rĩtwa ndũngĩririkana rĩtwa rĩu rĩrĩa ĩtaga rĩ tondũ atagwo Gacarire nditakĩrĩ rĩtwa rĩake Gacarire kuga atĩa na we wamwĩrire wĩtagwo Florence kana Ndama hĩndĩ ĩyo ndetagwo Ndama wetagwo Ndama ndathire kũrĩa ngĩta Ndama no nĩ ngĩcokire mũciĩ nĩ ũcokire mũciĩ rĩrĩa riumene ya house girl Florence ndikamenyeke wacoka rĩu weta Ndama koguo rĩu we wamwĩrire wĩtagwo Ndama nake agĩkwĩra wĩtagwo Gacarire Florence ndiacokire gũka ngĩoya gĩbandĩ thutha ũcio wagĩa mwana ũtarĩ gĩbandĩ watwara gĩcagi kũrĩa rĩu nĩ Chaupondo kana nĩ Chaupondo kũrĩa kĩandege kairĩtu wacoka ona Nyuki ĩno ndacoka na Nyuki ĩyo na rĩu ona nginya gĩkarutwo na Nyuki ĩyo rĩu ndaumire kũu rĩu nĩgetha thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Ngong nĩkuo ndatwarirwo nĩ a Wahoma maingĩ makũgĩra nĩkĩ nĩ mũmenyanire makire makĩkora ngĩina marĩ na Jane na mũhiki ũngĩ wĩtagwo Wang'iu Jane nĩ Queen Jane na Wang'iu rĩu naniĩ ngĩra acio aku niĩ hoherai ndacira kũrĩa nĩ njũĩ tũrwĩmbo na nĩ ngũina nĩ njũĩ kũina ngĩrwo rĩrĩa ndathire ngĩkĩheo nyineri ngĩthĩrĩrĩkia rwĩmbo ngĩina makiuga Wahome akiuga na gaka tũtingĩtiga no tũtware mũthuri wĩtagwo Njungae Wainaina kũrĩa nĩ neugĩte etherwo mũndũ angĩinaga kĩrabu-inĩ no nani o hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩina ũreciria ndahana ta nĩ hĩndĩ ĩyo tiagĩkĩra tũkuo twa ngoroba na karatũ karĩ karaba ta iria ciĩtagwo ngoma na kĩara nĩ gĩkiumĩrĩte hau mbere rĩu ngĩrĩtwo nĩ ngũtwarwo handũ hega rĩ nĩ gũkĩraga gũthiĩ nawe ũraina kũina naniĩ nĩ kũina Wahome no akwĩre ndaina makamaka makarigwo nĩkĩ nĩguo ndatwarirwo kũu na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ thiĩte kũrĩa Embu nĩ ngakĩigua ũrĩa andũ mainaga he karũmbo kagetagwo Kambera hĩndĩ ĩyo ndiakarekondete ndainagĩra andũ for fun ngwĩya mũkwene ngũrũke nake nginya kĩndaruma Kambera ndũke nguomore rĩrĩa ndathire kũrĩa ngĩina na kũrĩa ndatwarirwo rĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ tondũ mũthuri ũcio arĩ na irabu igĩrĩ he Gĩitonga
na hege atunyangarika mahali mona ule ndarehirwo ndoro guo ri guo kijakira kiuga uyu ri agekire audition na hari nimeguka kuona ngigithii nani haria ni kwirutaniria ngikina akiona ni makairitu mururi ni kega mururi kenaguo no uria akihanaga matonyo hindi yo niguo ndanengerirwo mundu kairitu ngirengerwo muiritu ngirwo ndwarwo tauni ngurirwo nguo na kila kitu na ki na ngucoka kuinira riu kuria kwa itonga no wekira audition kwa Nyangarika ndeka audition kwa Nyangarika na ni hindi yo mutumia ucio wa Njunga Wainaina akiuga tondu ndikire na gwa guikara ndayo gwa guikara ngirwo ndiruta ndeinaga weekend weekdays ngirutwo kwendia maguta Petro ini na ndukariganirwo na ndiri muthomi no bia ndingerigwo ni gucokia mbeca ni ndamenya etogutigeire 3 no cenji ni urata gucokia ri thabu ria bia ndiarigwo kuma ngiandikwo bia nyingi cigana ndandikirwo mbeca nyingi muno tondu kuu ndariha guciringi 11 mweri na ndure gibandi na ndire gibandi 11,000 gai na weke nyoro ino ginya kia maguta yes riu hau ni ho riu na ndurari ha rent arafu ndiari ha rent riu kwanja riu ona ndirainuka ihenya ku ni ku riu ndambiriirie gutungira nyimbo ciakwa yes riu ndige kuina ciene wona riu ku ni ku ndambiriirie gutunga ngituga 1996 ni watindika from 82 to 96 ni de muini wa gwithegea aya tariu ameragwo mundu tari karwimbo gake ati ni muini upcoming wa gwithegea upcoming reke ngwire ni ndiramaka muno ndirona upcoming yonda oka kaina rwimbo utai miake yothe ndaikarie tari rwimbo rwakwa tondu riu ri wauna 1996 nigetha mathikiririe na waine wathiete kuria kirabu 1982 14 years later niguo waina nyimbo ciaku my goodness nona riu ku ni kwendagia gutunga ona ti kuina gutunga ndacitunga kuma 96 97 98 niguo bomb blast yahurwo niguo ndaririicire rwimbo rwakwa 98 niguo ndaririicire rwimbo rwakwa rwa mbere na niguo ndainaga mukuanga rari kwa Njunga endi cioka kuina mugoyo cienda gutwarwo ari na license ari na mukuo gwa kainainia matu kwa Njunga etikau kura waya muthoni tauma wone ruru inagwo atia kuvata takiana kia nguku kura waya wainaina tauma wone ruru inagwo atia thiini wa albamu yo ngiina Kambera ningwia mukwene nguruke nake nginya kindaruma murume amuonage kiria ta njuki Kambera enduke nguo ndaina rwimbo ruku ni jeni akiuga ngai kaumako tondu ndarekondairwo ni muthuri ucio no wandiheire Andrew Crawford nikuo kwari gutiari studio ingi ya kurekondia rimwe etagwo Andrew Crawford andekondera jeni akiuga Queen Jane kaumako kairetu kau ni kabera ka biu niwe wandure ritwa Wangari wa Kambera akiuga kau ni kabera ka biu ni rwimbo ru waina ni ndu wa rwimbo ru akijita Wangari wa Kambera kijita nginya gwake twari ndugu muno riu ritwa riu rikiruma Wangari wa Kambera ukiherie baba wanyu riu maina akihera Kambera akiingirio ni jeni na rikiruma to date kinyo muthi koguo Wangari wa Kambera ni kabera kawainire ni rwimbo ru rwetagwo Kambera na Kambera menyeti mundu ni tubera nona tumundu turia tuinagio guo twikago tukaina ta disco tweka guo ni tuo tubera niko wainagira ni ukoga gekaga atia Kambera enduke nguombore uri ugakarehe uguo ure 14 years later na waikara another 3 nigetha urecord 98 mwana ri o gicagi ukigeire indo ngigeire arafu ona ndamathongi ni uhikire ngahika nuku ni kamuste gaikia no kuhikitie arutera iguru kuhika ti ati ona ihinda riu guo ati ndurakihika kiumaga no kundu gigeta kukihika tondu ndukiri nginya guku gwa kuma
Kuhika nĩ ndanahikanga ũrĩa. Itu ya marriage. Gutire andu atari horo. Born nĩ tugire education. Kanitha ũtũrirwo ũthia kanitha ũrĩkũ? Kanitha niĩ hĩndĩ ĩyo gĩcagi mũrĩ kanitha ũrĩkũ? Ngũkwĩra nĩ kũrĩa nĩguo thomete nyingĩ Ngai. Mwĩhĩ ũgĩciarwo? Ngĩciarwo twathomire kanitha wa ACK. Na no kuo ndigĩrĩirie. Nĩkuo ũrigĩrĩirie? No ngĩrigĩrĩria nĩ thiĩte nyingĩ nginya Kĩremba nĩ njohete ndageithagia aciari. Thiĩ kahora nĩ tũgũka ha kanitha. No na maũndũ marĩa tũngĩatiga. Atĩrĩrĩ. Ũndũ tondũ nĩ ndĩrenda kuona kagapu gaka tondũ you know you are very beautiful. Nĩ ndĩra imagine when you're very young you can also imagine you must have been also very beautiful. Nĩ ũkũhika rĩu nĩ twambire twacokio ũrĩa chari nĩ tũtigire nake tũtiramũmenya wacokio mwana na rĩu nĩ ũgĩire mũcara rĩtwa rĩu rĩ igũrũ wĩ sawa wĩ na wĩra wĩ na gwaku rĩu nĩ ũhikire? Ĩni haiya ndahikire rĩu nĩ hikĩte ngahika kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri gwitũ. Kwenda ũrũge ndingĩrũga oko nĩ wanyona warĩ kanini hĩndĩ ĩyo mĩharatĩ ngahika mĩharatĩ na ngaiga kamũkawa getagwo Utalii hoteli kariganĩtie na kĩrĩa na posta arĩa wa Kariũki ndenderia andũ mandathi kũu no Nairobi na ndaikaraga kanyũmba ka nyeki harĩa gĩcagi kĩa mĩharatĩ nĩ ndegitagĩra abotige tuthikahora ndama nĩ ũrahiũha haha ũtanaina-rĩ nĩho kwambĩte kũhika? Itanaina ĩndĩ ona ngĩhika kũu no ndainĩte. Wauma kũrĩa wacutĩra rwĩmbo? Ndĩ o mũini. No ndũrekondete? Ndirekondete hĩndĩ ĩyo ndiarekondete kũhika harĩa-rĩ ndiarekondete. Aca nĩ kambere nĩ mbere piũ. Yes. Ndahikire mbere piũ 1985 rĩ hĩndĩ ĩyo ndaumire na kũrĩa nĩguo ndathire ngĩhika nĩgetha heo mwana 86. No wauma kũrĩa wathire Ndũngai woirwo nĩ Wahome? No nĩwaigua na hĩndĩ ĩyo nangĩ kwa Wahome nĩ ndathiĩte ngahika na ngacoka. O hau nĩho tũkũrũgĩte? Hau raini ĩno nĩ tũkwenda tũrore rũgano rũrũ nĩgetha rwandĩkĩke wega nĩgetha rũthikĩrĩrie YouTube wega. Haya wĩ kũrĩa na Nyuki kwa Riba-rĩ wahika mĩharatĩ? Ahika mĩharatĩ na ndaheo kana kairĩtu kana kahĩ waheo mwaka 1986 koguo kena 37 mũndũ mũgima wĩna 37 years mũndũ wĩna family 37 going to 38. Yes. Wahika Kĩbĩbĩri? Rĩu ndahika Kĩbĩbĩri ndagĩikara kũu ũguo rĩ ningĩ kwa Riba na waiga mũkawa? Na ndaiga mũkawa kwa Riba ndona rĩu anga ningĩ ta gũkũ mĩciĩ thikũ ici nĩ ta wahanda mbembe yakĩreo nĩ igunyũ-rĩ ĩtogũcoka kuo kĩhande rĩngĩ. Haiya ĩni kwarema? Kwarema rĩu biũ? Ĩni na ndeherera. Na mũkawa wahinga? Na ndahinga mũkawa na ndecokerwo o rwĩmbo-inĩ. Watiga Wangarĩ wa Methũkũ ũrĩa? Ndatiga Wangarĩ wa Methũkũ na andũ aingĩ nginya John wa Sirikisho. Uma kwa Waru? Ĩni. Wacoka na Nyuki? Ndacoka na Nyuki nĩgetha rĩu woyo na Nyuki ũke Nairobi? Ndĩ na Nyuki we nĩ ndarĩte tũmathĩ no ngathiĩ ngacoka ũguo. No arĩte tũmathĩna? Ĩni. Twagũkuma? Tũingĩ mũno. Twakũhika ũkauma na njĩra nguhĩ reke ngwĩre korwo andũ nĩ mataragwo-rĩ tondũ niĩ ngwĩre ũmara ndiĩ ndahũra no kũhika nĩ hikangĩte. Ũrĩa ndanyita tũgaikaikara nake tũgaikara ngaona ningĩ gatita gũkũ Ngai mũkaremanwo nĩwona tũgaikara. Rĩa mbere ũkĩhikio nĩ Gachari? Ĩni. Ũkĩrema? Ngĩhikio nĩ Ngure Kĩrema. Ngĩhikio nĩ aingĩ nĩ ta 10 na kĩ 10 na kĩndũ nĩ 10 na kĩndũ ona kĩnuthi arĩ oho. Kĩnuthi rĩkũ? Mũini wa Irimũ.
Kahora. Turebiru ya tucokererie he haha kihiko hena lesson nĩ mũtũrĩre tondũ no nginya tũmenye what was the problem nĩgetha andũ marakigeria makona nĩ kũrariba matikone tarĩ o a mbere na ti kwaga kwĩrutanĩria nĩ ndĩ mũruti wĩra mũno na ndĩ mũrĩmi mũno na ti kwaga gũciara nĩkĩ wona nĩ mũndũ aikara ũguo kona rĩu mũndũ ũyũ rĩngĩ mathĩna nĩ maingĩ rĩngĩ nyitĩrĩra hau ndehe biru ĩno atũiga nĩ 10 na kĩndũ 14 15 atiagĩte no matigĩkĩrĩte 15 nĩ hau ũguo kũhika ĩni kũhika no ndũragĩtwara mũndũ mũciĩ tondũ rĩu no nginya ũgĩikare na mũndũ. Thank you so much. Tuthiete wega ni gucanjamuka turacanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo the team master. Twina njorua ya kathi na tuthiete wega ana ni njoo nawe ni uguthoma no thome. Twina the one and only Damaris Wangari wa Maina. No riu ni okire Nairobi eto Wangari wa Kambera. No ndĩreciria tũtirĩ tũrakinya ha Wangari wa Kambera wega. Tũrĩ o Damaris Wangari wa Maina. Toro ukiambire age na kiusungumukuti mwire twegua thakarire uyu ri mwire tu maguta no ria tu kakakakari na name mseki wake araiganio na ndikire ndirakianjia gukihika ri kameme-ini ona karauga ndamatwaraga muciĩ no kwamba guthimira uguo ona kana gĩkwĩhe oya murataguo wa spare ndarĩ arehera arathia akomerie muno araiga we ndarĩ aranjia kũhika araiga if you get it you get it if you don't get it you get it ndĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ rĩtwa rĩ igũrũ ona ti rĩtwa ngwĩciria nĩ kwa kũgwĩra ti kwa kũgwĩra nĩ rwĩmbo ndũgeka atĩ nĩ rwĩmbo tondũ rĩu kũrĩa wahika rĩ nona nĩ wathiĩ wahika no ũrenda kũina nĩ ũrenda gũthiĩ kũina upcoming kũrĩa gweka atĩa kũroka ngwĩciria kandekerwo haha rĩ no ũinio kĩragwo nĩ maraya haha hatirĩ na Ngai ũkona mũndũ athiĩ rĩu mũkaremanwo nona rĩu nĩ ndathire nginya ngĩona ũyũ nĩ torimũ tondũ we ngoro yaku no rĩ ũraigua ũrenda kũina ndenda kũina na kĩheo gĩkĩ gĩtirahithĩka ona ndĩ kũu niĩ ndĩ na gacembe no rwĩmbo kana ndaigua handũ harĩa athi kũinwo kaba tũmenane na thiĩ nginya kũ ndaci na ndũreciria ũkĩine cia kanitha rĩu ũrauga cia kanitha kũrĩ kĩndũ itageretie wakĩrumba nginya cia kanitha kwanja na nĩcio ndambĩrĩirie cia kanitha nĩcio cia ndambĩrĩirie wambe ũmenye ũguo haya eni nyĩmbo we ciainagwo nginya kanitha-inĩ irĩkũ heru nyĩmbo rwa atĩrĩ maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno gũcũthĩrĩria na ngamona ngona gũtirĩ kĩngĩetha ayo ngona gũtirĩ kĩngĩetha yo nĩ ũinire nginya gospel nginya gospel nĩ nyinire na rĩu ngĩcoka ngĩona rĩu haha handũ ha gũtinda ngĩhika reke ndigane na ihika rĩrĩ njikare mũbango-inĩ wa kũina ndĩinĩre nyone kũrĩa Ngai ekũndwara ũtuĩkĩire mũkũrinũkũ mũkũrinũ rĩ nduĩkĩire o harĩa mbere biũ harĩa ndacokire mũciĩ rĩ ndacoka mũciĩ na ngĩkaribicwo rĩ my sister atũrĩte wa nguo ndaihu arĩ kanitha-inĩ wa Disciple hau nĩho twambĩrĩirie tondũ ndĩwaigua ndĩkĩrĩ na kĩheo gĩkĩ gĩa kũina biũ ngĩhonoka kwa Disciple ngĩbatithio ngĩtubũkio rũĩ ekĩra nguo ndaihu rĩu kũu nĩ kwenda tondũ ndirona ũtungi nĩ ndĩtungagĩra nyĩmbo ciakwa ũtungi ndionaguo ngĩtunga rwĩmbo rũmwe nyĩmbo 10 na igĩrĩ rĩu rwĩ rũmwe na rũngĩ rũragwo arutwo tũbatiĩ tũahe na hinya Mwathani atũteithagie gĩtũmi Saitani wĩra wake nĩ wa kũharagania arĩa atheru ũkĩhokeremba tikĩremba rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ kwa Disciple nĩ wahonoka ndahonoka kwa Disciple ndaina rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩyo rwĩmbo nyĩmbo icio rĩ cioyagwo na kĩmũkwa kĩho kĩahana ta gĩa thenema rwĩmbo rũu na ndarũiga hĩndĩ ĩno rĩu gĩkĩmũkwa
hindi no riu kwambiririo horo wa nyimbo icio kwambiririo horo wa video tape ri niguo ndetirwo ni Kamjoro mena the late Muhiko Nebesta ngimanengera rwimbo ru riu acio ona nio mendirie rwimbo ru manengera rights tukiandikanira for 3 years yes. So ni wakinjokereire no rwakwa na nditindanire tondu riu ndonire riu ucio ngiona riu ndamanengera ri niguo ndaohire kiremba hai riu gia biu twathomana na mukuruni tawo Simon Ben ate mihini Simon Ben Simon Ben we mukurino kugigikara gikurino ndiikarire muno tondu ndathoma kiu gia Simon Ben ngihenererio ni akurino angi aria kiratina aria ndariko makira nguo cia white pure ta my uncle Bishop Mwangi na gutie Jeff na Mwangi gutie kwaithia mundu ndahonoka kiu ngithi mucie mami mathi kungeithia ngimera iganirai abia kinjira kaiho gaka nguciarite ucoke urege kungeithia na maguta twari ya salad tani hurirwo Bishop Jeff na wadaro mutihurire Bishop Jeff na my uncle aigwe ex ore wale kore kwao geto kiratina gai arafu riu ngiona riu andu aitu riu ni mangire muno to ndirakimageithia ndiraikara uguo na maguta no gukundurwo haika ona hindi ndirahika ona ni nyumire riu kuu ngathie guikara garu tondu riu ni makirehire thina kuu niku garu ni kanitha garu urikara kanitha ni ndika kanitha tondu riu mucii riu gutukaithania ni thina maguta ni marauga ngaki ngikira ningi ngiona riu na ndwithie mathiko igire kanitha ingi niguo ndaumire riu ngiuma riu kuu ngiruta kiremba warutire niki ngianjia kukiina nyimbo ici ngi tondu riu ona ndina kiremba ri no ndathia ngarithia rwake ndasi na kiari thina muno kuma tondu ndambire gukireharehe hoho gacuiri ka hau kononeke githii uguo githii kiumite uma weri ure mundu ni aumaga haraihu ona gukira tiri wa kioro reke kuria tiriri ai wajiri gukiambatia baba te ndigakiguruke twera waruta kiremba ni ukuguruka ndakiamba mbatagia uguo ngona hau ndirate mbau ngamba mbatia ngona hau ndinaguruka ngiuka ngikiruta na ndwagurukire ndiagurukire we no igua ta uthio gukagerekia ndirekagia tondu ngoragwo ndiokuo no rio sawa ndio sawa njira tiriri guku ni kuhiuhire wathia waikara kanitha ni no ni urarurumukunirie cia DK no urarurumukwo ni icio cia DK uri na kiremba na no uraigua nginya icio ingi nacio no iragutwaririria yes hau ngimenya atiriri ukiheo giki gia wini giothe ni kia Ngai giona giothe ni kia Ngai giona kanui ici ri ngiuga reke ni njikare ri muturire wakwa uria ngigua uyiganiire yes ona niguo ndatuire mikwa riu ngiuga nguikara uria wiganiire na ngiambiriria kuina ndambiriria kuina Ngai we kuria kanitha we mukurino wetagwo Damaris wa Ngari ini koguo riu ni maramenya niwe ni maramenya muno nginya kurinu acio twathomaga nao nginya ona Beni matinjui undu ungi manjui tama na mara igua kahora oria bori kwa utiro ndutuone Ngai riu ugicoka ici ingi ngiambiriria gucina wega na riu ukina hani horo gatiriri rwimbo to ni rugutindikire muno ri wahika muthuri agathie akerwo kuu ni umara mutheri ucio ni umara mutheri kau gati ucio ti mutumia iyo ni njangiri ukeherera na ni ngiuga riu nani nguikara uguo riu na ucangiri wakwa ndere ciana ciakwa na nyine riu ugite riu ciana cigana ndio hindi yo ndina ciana igiri hora ri ndu njiria tuthika hora guku kwina nginya part 2 in fact we tutirenda gukuhiuhia rugano waku ni rukimakirie riu ngwi hindi yo ndiona ciana ciakwa igiri yes
na ndina ciana ciakwa igiriri niguo ngukiina kuria ndakiruta album ya mbere 98 ngicoka ngiciria nundu wa uria ndorite na kuria kabereri ni nguinira aciari nigetha at least ndemere riu kuma riu ndimuheaga indo tondu riu na wini no wambia kuhe kanyamu niguo ndainire guku ni kwa baba ninge ni kwa maito na majiarire goro ndigirega guka tondu murimi umwe ndioragia ikumbi nikio ndoka kuongerera kiria murimite aciari nyamukirai na ngathanie mwana wanyu tondu nduragai we ithukuma Ngai akindathima ndaina rwimbo ru wow ngicemania na muthuri wiho wahuranaga ngundi tene wetagwo Dick Tiger Murunga no wari boxer warwirire ngundi cia mbere guku yes akikora ngina hindi yo ndiraina akakena hindi yo ndikuona tubecai ndaiga karabu haria muthiga nona getagwo Musicland yes ndaiga karabu ri no mbiri kwa kuhutia we mwenyewe hindi yo ri ni nguhutia Ugikeiga kindu utekuhutia atia etio chama uigwe kana kiega Anurogi urenderia andu anurogi urakienderia andu ngigwa ni kega tondu ni urakiria ukaigwa mutwe wi kindu ukona andu kiria riu no ndamenyeire gukikunda ndakimiendia muthuri ucio riri okire ri akinjira nundu wa rwimbo rwa aciari na rwa Kambera ni ndirendwo thikaine America haya riu nie ri anjira uguo na ni mangikitio indo hindi yo riu ndiari nginya mbathi hindi yo niguo nguthi kugira mbathi tona kibandi ni ndoire no ndiari na mbathi no ndoire uguo yes nigetha tukioe passport ndathi ndera mami akinjira atiriri ene kaihu urathie ruraya America wathomete ni kana B kana yuka gutuhenia haha ngemera mami ni ndirathi ruraya mabiu na ndiramuhenia ngibindwo gitwara muthuri ucio tondu athia na kahucia mami akarakara kaja inuko na ngari imu mwana twaciarire mukuru aturehera kionje ati marathi ruraya ngemera mami ni ndirathi baba akimwira wetika kubicana reke tweterere tuone na magiuka riu uhoro ucio kihariririo guku Nairobi no mami akira baba tutire mundu tukwira tondu tutwarithia atware ate athi America na hatire no ni tugamuthie kumumagaria tugigithi ngikio na ngamonia ino passport ni akiumire na visa ekiuma makigiuka magikindwa makiuga meko hindi yo ndege tigwa iragithi ni hindi 2005 ndege gutiari kimungu giki ya kugerera uguo ni urona ukihaica ikiambata akiuga ndegwitikia ingira nitikia ni mani ndagithi ruraya haya no riu thina uria ndakiriire wa gugithi ruraya tondu ndaigirwo gatagati ka muthungu u ni muthungu no marahoya uhoro ii gwikende ndira ndamainuka utire so we ona ndo utire mundu uromiria we ukire oco kaba ungiturire atiriri wina cai une cai ate matiramenya we utigeire 3 matiramenya ndirorio uhoro wa Kenya ngamira yes geko guo na moko ngarakara tondi kindu ndiraigua na ona ndirakara arakoria atia naigua mendire kwaria nani marakwira atia no ni marona we muthaka na kunjuria uhoro wa Kenya ni ndakigua Kenya hau nani ngamira oreka atia yes gatheka na ndikio ndai Ngai ndarire ndina ndahoire Ngai twakinya iraire tu mathome twakinya andu mathome iraire tu mage kathomo kanini gathomo ni kega gathomo tondu koro hindi yo ni ndamenyete guthoma hindi yo ningi akikoragwo ngiuga yes na no yes gathomo ni kega ona wina hindi yo wina mbeca yani he twakinya kuria Arandani to twathire na ndege iria athire Arandani nigetha ningi tuoe moikare mathaa kenda ningi mutwaro ya US ri
ndoragia mundu ucio to twathiete nake ndiki ngimuria atiri hari undu ungi ukajigwo na andu airu na muno wa Kenya eni akenjira ati tigiti waku niguo arauga Ngai ningĩ kũrĩa ndaingĩrire rĩ nĩ ũrarĩa ndege-inĩ nĩ ikũgĩũka no rĩu ona thĩna nginya wa gũthiĩ rĩu ndaigua rĩ nĩ ndarĩire thĩna ndiamenya kinya cioro atĩ ciĩ kũu ikoragwo kũu ndege-inĩ mũthũngũ ndũngĩmũria atĩ kĩoro kĩnaku ũramũria ũĩ atĩa no nĩ ndamũrire ngĩmũria cho rĩu rĩ ndarĩ kĩndũ aramenya cho akanjũria cho ngĩũria rĩu nĩkĩ nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndarĩire thĩna rĩu ndiki ũcio tamaka ndiki ũcio no wanjirie twĩ kũu Randani akĩnjĩra harĩa mũico wa kĩrĩa ndege akorwo kĩoro kĩmaka mũno tondũ ndiakiuga ndege nĩ irĩ kĩoro rĩu twakinya kũrĩa California wathi California nĩkuo twathire mũtumia ũcio watwĩtĩte etagwo Wangari etagwo Esther Korobini kana Wangari kĩmwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kĩa mbere gũkũ nĩ gũthomagwo kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ ngwenda gũthoma nĩwetĩkĩra na thire kũina no rĩra ndamwĩra nĩ ngwenda gũthoma akĩnjũria rĩu gũthoma kĩu kinyĩte ngĩmwĩra kinyĩte thiri no niĩ no nyende gũthoma Gĩthũngũ na mathabu nĩ ũgĩire mbia na ndũrahota gũcitara na computer ndĩ na ti we akĩnjĩra gũkũ nĩ raithi mũno nĩ gũthoma rĩu ona tondũ ndathiĩte tũthiĩ tũine meri tũcoke rĩ meri igana ĩrĩ ndiacokire haiya ndarire yo 6 ngĩthiĩ ngĩbukĩrwo kĩrathi ndathomaga mũthenya ũmwe maita mau nĩ ũkũnyita kĩrĩa gĩa kũhingĩrĩria nĩ tondũ rĩu kĩongo nĩ kĩrenda ndathomire biũ nginya ngĩheo degree certificate ya Gĩthũngũ we nĩ gũthaka rĩu niĩ Gĩthũngũ nĩ tũkwaria kĩrĩa mathabu give me water yes you want some water I need it nĩkĩ haya rĩu nĩ gũthiĩ harĩa mũkawa harĩa Glee 7 star wĩtie ka breakfast ũkũmera atĩa yani ngũgĩtia ũmere what do you want ngamwĩra I want tea and do you have a Spanish omelette Spanish omelette nĩkĩ ngareheo tũmatumbĩ tũkanina no hĩndĩ ndũngĩathi ndũngĩamenyirio rĩu ndathire rũrangĩcoka ndacokire ngĩaria Gĩthũngũ nĩ ũraikarani na Thũngũ no menya ndathi mĩeri 6 na ona ndaina to no ndainaga ndacokire rĩu show ciakwa ciathira ngĩona andũ acio maikaraga kũu a Gĩkũyũ tũkĩambĩrĩria rĩu gũthondeka ĩngĩ ya gũthiĩ house to house ndano na niĩ gita hĩndĩ ĩyo nĩ ndakiũĩ kũhũra one lady guitar haya nĩ kũhũra gita ndagũrĩirwo kĩrendio kĩigana ũguo gĩtagwo gĩkariũki rĩu ndekĩraga microphone hau na ya gita rĩu maregua tũrathi kwa we rĩu nĩ gũkunya gita atĩa na record gwĩkĩrĩte ndwara ici ũrehe gita ngũkunyĩra okay people the house to house ndoka rĩu gũkũ Kenya ndaikarire kiumia kĩmwe ngĩcoka kũu ningĩ mĩeri igana ndathũkũma ndathiũrũka kwarata nĩ maramenya kũu nginya Seattle Washington kũu guothe nginya Log kũu guothe no igua Gĩthomo nĩ kĩega ũrĩa ũraciĩta wega na nĩ ũrete Spanish omelette some sausage rĩu nũkũria Gĩthomo ti kĩega Ngai andũ marĩa mathakaga na Gĩthomo matige gũthaka na Gĩthomo tondũ nĩ kĩrĩ thogora nĩ kĩrĩ thogora ngĩgĩthoma ngĩcoka rĩu nĩguo ndagĩũkire gũkũ na menye Gĩthomo nĩ kĩega ndacoka Kenya rĩu wĩna madola kĩona kwanza mũthuri wa biũ rĩu mũthuri kũngũra nĩ wagũrwo nĩ kũria na nĩ wamenya ndĩkairĩtu harĩa ndionaga no tare hĩndĩ no ndĩna ciana ciakwa nĩ nene nĩ ng'ima menya ũrĩa wahaite 6 mũnene ũcio nĩ 37 na rĩu tũraria ũhoro ndacoka gũkũ Kenya 2006 haya kai waikara atĩa ndagĩthire 205 waikara holia nĩ tiguo ndĩrakwĩra rĩu ndoka gũkũ tũkĩmenyana nao na njaũ rĩu nĩ ũrĩkuo mũthuri wakwa rĩu mũthuri wabiũ na ndaramaka kũrĩa ndaumĩte akĩhikia
gikimwira ni gukingura agithie riu ucio niwe ndatwarire gwitu no thutha mbere yo niguo wahikitio ni Asam Kinuthia na kuu thutha ni kwa Masamu na aria angĩ othe aca hau ni tukwenda turugaru no kundu nagia ciana tigaire igĩrĩ uma nacio aca ndiagĩte mwana riu mwana ngugia uyu wahikia your husband my husband ndagia mwana 2008 na ndaciarĩra mwana wa mĩaka 100 tatara gĩbe ndĩhe mbiru nindikondoro acu ĩno ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanira na kamiti ya migunda niyo NLC nitanyite guthurima na kugacirithia ng'ondo ici nigetha guteithĩrĩria aria matari na taito maheo ngoiro video-ini ngoiro bithigio nacu ndaca na nacu mikoyo-ini ene ng'ondo ici nimekurio magakinya Kikuyu Township Primary School kuma tariki 25 mweri uturi o nginya tariki 29 mweri uturi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici original na copy ya title deed irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ kĩbandĩ kana passport wũira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ ndeto makĩria na ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ Dr. Kimani Wamatangi making Kiambu great again. Hey, bill ni lazima David ndio tupate kulipua stima na maji kabisa ati korathi ati guko finals cia mashindano maya ma Africa Elite Call of Duty Mobile makahaneka go Kenya tariki 23 na tariki 24 uone weekend ino na mashindano maya ni magwetha muhotani wa gikombe kia mbere gia Carry Fast Africa koguo ni hinde itu muno ria Kenya gukenera athaki aitu uguo twiyumirie na ingi kuingira aria makahotana by the way mundu kahotana kainuka na milioni 2 uguo wirorera mashindano maya emwe kwemo kwetukira TV ya K24 na social media pages citu ciothe kwambĩrĩria thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Right, thank you so much. Microphone ya mugeni mwisho no orario kahora ni maundu maria agereire turugie itha tucokererie na njoro itu ya kothi Damaris Wangari wa Kambera ari haha hey, this is so amazing. Yes. Na kayona tondu ugerire maundu macio mothe ona nduramakai Niĩ ndiramaka. Ona tutire he handu tukinyite kana ni hindi riu turanjia ona akiri kwambia turambia ni kwambia turambia ona no ithire kindu ta wiki igiri igithira next week riu no irengirwo ndukambe kurenga thaa ici reke twambe tuthie uguo reke turuge itha tucokererie Damaris Wangari witu oyo he mutumia ucio witagwo Maria mwiritu witagwo Maria wa Fins kwa ranjira atiriri ni arakena ni uguo ra emphasize uhoro wa githomo tondu riu kuri ndege-ini ni wonire nganga mbute no riu ugicoka riu ona ni uroria kai matarakuria Kenya hiana atia tondu ni kuhota kuga very good yeah wow riu gicoka riu na kwanza ni ati na kwanza ki gicoka riu kwanza riu ona ndurane wathungura urarigania na Afrika na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũroria ũngĩkĩarĩtie ugicoka riu ni wacoka wikairitu nice tondu riu wacoka wanjia kuruta wira ni wona muthuri ni ndona muthuri witagwo Njau na muthuri ndamuhe maundu makwa mothe toguo riu ndirakwira rugano ruru ngũina nyinaga ndanahika ndeneka atia nake akinyamũkĩra ũguo rĩ na ni anyamũkĩra ngĩmũinĩra ni kumure nginya ihiko ici ciothe yes na ngĩmũinĩra na ona ndamwĩra twathiĩ gwitũ kũgũrana mami witũ nĩ mwaria mũno hana tani uragwĩta kaihu na ndamwĩrĩte mama ndũgakĩke atĩ gwakĩari ũguo gwakĩndatigire amũririe mwanake atĩ ũrenda kũgũra ũyũ ngĩmwĩra nĩ ũyũ ahikĩte mĩciĩ igana ngĩmwĩra mami itakĩ ndarehe mũndũ ũngĩ gũkũ ona korwo warehe ndanaigua akĩhũrĩra fitina no na nĩ ndamenya mami arahũrĩra fitina nĩkĩ tondũ nĩ aramenya rĩu ndĩna tũthendi na nĩ arona ta ndahika henio rĩu agage kanyamũ na tũthendi tũtũ tũrĩo agage kanyamũ na nĩniĩ breadwinner gwitũ nĩ ũrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ kĩrĩka breadwinner naoni rĩu akĩmenya haha nĩ kũringĩra rĩu nĩ wathomire gĩthũngũ no igua nginya nĩ ũrauga breadwinner akĩhũra fitina makiuga
Majaũ akĩra mami niĩ nĩ ni wa mũico. Akĩmwĩra niĩ ni wa mũico. Akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca ici ciaku ko ũtangĩiga akuĩte? Akuĩte nĩ ikuĩte? Nĩ ikuĩte. Ko ũtangĩiga akuĩte. Magĩkĩaria rĩu agĩkiuga Sally nĩ ni wa mũico. Na niĩ ngĩkĩmenya nĩ manini wa mũico. Nĩwe twacoka kũrĩa Gĩkũyũ nĩguo ndamũinĩire. Twendanire na njaũ ndĩmũkũrũ ũguo ndĩ, akiuga nĩ kũhikia ndĩmũrutage ihoru. Na niĩ Wangari ngiuga ndikwĩoha na njamu, njaũ nĩ wa igego rĩakwa ningĩ ti mũthuri mũkĩa. Wendo nĩ mũrimũ mũru, mũrimũ ũtarĩ ndawa, nĩamu korwo nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy. Leta ndawa. Ingĩtũra pharmacy ngĩtia ndawa ya wendo. O toguo ndagĩtũraga njũrũraga. Rĩu nĩwona mũthuri na nĩwagĩa nda? Ngĩona mũthuri na niĩ ngĩgĩa nda, ngĩmũciarĩra nyina. Kana rĩu 2020? Kĩrĩa 2008. 2008. Na wagĩte 1986. Ũrĩa ndĩraciarĩra mwana wa 86. 22 years difference. Yes. Ngai nĩ ũkũhota gũkua. Nĩ ndakuire onokorwo nda no yakĩrehire mathĩna ma kũnũka. No ndakuire na ngĩtobora. Jackie Wawarĩire, are you listening? Nĩ ũkũmĩrĩria atumia aingĩ mũno ta mũrata wakwa wĩtagwo Jackie Wawarĩire. Nĩ ndomĩrĩirie na hĩndĩ ĩyo kwanza na hĩndĩ ĩyo ndĩragĩa ndeo ndĩna ndeo. Ndakoretwo nda sign contract ya mũgithi warĩ wa Inooro. Imagine ndathiaga kũina ndĩna nda. 22 years different. Ndathiaga rĩu ndetwo harĩa stage kũina. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na Pastor Kuria, Pastor JJ Kuria mũtinyitia ngohwo kĩmũcibi nĩgetha ngĩhote gũteng'era harĩa. Ningĩ ndoka kama mũtinjore. Garirax. No nĩ ũkuongithia? Wega ta wega. Na Ngai akĩndeithia na ngĩtobora. Na mũthuri ũcio tũkĩendana wega mũno, arutaga wĩra wa gũtwara irio mĩkawa. No thutha wa gũgĩikara nake ũguo, tũgĩikara twendanĩtie ũguo, nĩ acokirie akĩgĩa na accident. Oh, sorry. Ndakenete mũno ndonete mũthuri tũrĩteithanagia nake tondũ gwitũ no akĩigua no niĩ ndĩ kanyamũ karĩa ndĩrona aciari no niĩ. Tondũ my brother eho no ndakĩhotetwo nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa ihũri akĩũma ihũri rĩmwe. Ũguo ahuhagia na rĩmwe ndarĩ wĩra angĩrutĩra ona ndogo ndegwĩka atĩa. Nona my sister nake nona nake rĩu aumire kwa mũthuri rĩu nake aheirwo mũgũnda nĩ my dad. Rĩu nona nĩ ena mũthuri na ndarĩ. Tondũ athire na ciana 5. Yes. Rĩu mena mĩaka 20. Rĩu nona noni. Nowe. Rĩu ningĩ ngĩgĩa ihũra rĩu mũthuri nake nĩ agĩa accident agũthwo spinal. Athiĩ India athondekwo. Na niĩ ngiuga ngũmĩrĩ nĩ akĩona ahana ũguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩnake? Yes. Wow. Haya. That's nice. Ate? Yes. No rĩu ndarutaga wĩra. Na rĩu nyina kairĩtu kau ndamũciarire rĩu arathi form 3. Your last born? Yeah, my last born. Kanjĩra atĩrĩ. Haya, koguo no ũkĩrĩ ona kamwena kega we. Nĩ Ngai. Koguo mũthuri ũyũ ndarutaga wĩra? Aikaragwo mũciĩ? Mũciĩ. He's on wheelchair? Rĩu ndaumire wheelchair-inĩ nĩ athiaga nĩ atembeaga. Ona angĩkũgeithia tiga no ũkĩmenyere to guoko nĩ ũkuona. No akĩrĩ sawa? Sawa. Na twendaine biũ. Wow. Haya nĩ tũgĩcoke harĩa nĩ wagĩũka ona ũkĩgĩa kana no gũthiĩ na mbere na kũina? Rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na kũina na mũthuri wakwa nĩ etĩkĩrire kĩheo kĩu ona nĩ arutĩte ona atanoka kũgĩa accident rĩ nĩ andwarĩte ndaci nyingĩ mũno. Twarĩ na Nissan yetagwo Okuo Rĩngĩ. Atĩ Okuo Rĩngĩ? Andwaraga nayo nginya Isiara kila mahali. Tũgathiĩ na magitarist ya Comba na ũrĩa maikaraga hau thutha tũgathiĩ na tũgarĩkia na tũgoka na tũkaina mũtũrĩre wa rwĩmba ũkĩthiĩ na mbere ũguo. Akĩiyũkia njata ĩyo yaku? Akĩiyũkia njata ĩyo. Ndamĩhũrire? Na ndamĩhũrire na hĩndĩ ĩyo nĩguo njata ĩyo yacainaga nĩguo kwarĩ mbeca tiga ta thaa ici. Thaa ici rĩu nĩ big name no money. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mbia tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twahotire kwĩrutanĩria kwagũra kamũgũnda ta kau gaka kanyũmba ta kau. Thaa ici ngĩrwo njake nginya kĩoro ndingĩhota.
Yeah. Niguo muturire ohana thaici Korwo urenda kwira mundu riria wanyita ciringi riria wanyita ciringi na riria njata yaku ĩ igũrũ especially wĩ mũini kana wĩ mũruti wa biacara o yothe yes tondu mundu nĩ arĩ thiria ĩ igũrũ na nĩ aiguaga na nĩ aiguaga nĩ ma ĩ igũrũ yes ĩka kaũndũ ũgũtũra ũririkanaga tondu nĩ gĩũkaga gĩtaraire atĩ nĩ wakambera ũmũthĩ ũyũ etagĩrwo wĩra wa 20 atia na niĩ ndenda wĩra wa 100 rĩa kĩndũ magana rĩa kwarĩkia ĩndĩ o 100 rĩa ite rĩ nĩ 300 mũthĩ ũkĩtĩrwo wĩra wa 300 atia na nĩ ũgũthiĩ ona rĩu ona weterwo ga 10 ona ga 5 nĩ ũgũthiĩ mwana ndagakĩhute kana ona ndũgakĩhute kana cia mũciari waku ta ũcio ndagakĩhute my god tondũ rĩu ta rĩu twĩ haha mũtũrĩre wa mũciari wakwa tondũ ndigĩtigĩtwo na ũcio ũmwe rĩ nĩke tuge wĩ moko-inĩ ma Ngai na moko makwa no ũramũrũmbũiya yes atĩ angĩigua rĩu wanga rĩu ndarĩ onake nĩ akua atĩ yeah warĩ on top of the radar hĩndĩ ĩyo no ngera Ngai nĩ wega tondũ no anjigĩte na ngemwĩra anjigage matukũ maingĩ nĩgetha hotage kũhe andũ ũhoro ta ũcio ũguo njũkire gũkũ kũmahe mamenyage bũrũri ũgĩkũra nĩ ũrĩ mĩambato na nĩ ũrĩ mĩikũrũko koguo wona kanyamũ gaku wĩigĩre no menye harĩa ũkarĩaga kaba ũgateithagĩrĩrio kũrĩa ũtekwĩhota yes ũteithagio kũrĩa ũtekwĩhota ta rĩu ũguo twĩ nawe haha yes my mom nĩ very sick anyitirwo guge cukari na kĩrĩa itiamakagia mũno cukari na pressure tondũ enacio more than 40 years no rĩu arokire thĩinĩ wa mwaka ũyũ aranyitwo nĩ mũrimũ ũretagwo leukemia cancer ũrĩ wa kũng'ara thakame nĩ wa kũng'ara thakame na higo icio imũtũrĩtie thibitarĩ na ici tũraria nawe ena bill ya 1.2 oh no iria itoĩ wakambera angĩciruta naku no yeah na nĩguo we ũraheana ũhoro nĩguo ndĩkwĩyũmĩrĩria nĩ Ngai gũkũhe ngoro njega nĩ Ngai kũhe ngoro njega na kwĩyũmĩrĩria ta mĩri ya mũgumo rĩu thaa ici twĩ nawe mweri 1 December ĩno next week but one nona nĩ next week ndĩna igongona kũrĩa Jacaranda ndathire ngĩra mũthuri ũcio tũgwetere o rĩu nĩgetha tũcoke njorua-inĩ karĩa Jacaranda rĩ he mũkawa wĩ hau ngĩkora mũthuri ũcio nĩ mũrata wako ngĩmũhoya etĩkĩre njethea-ini na arata tũgathi hau o kanyamũ karĩa ngona rĩ nĩ ngera Ngai nĩ thengio nĩgetha hote kũrĩhĩra mũkũrũ biru ya thibitarĩ na nĩ thondekete ũguo na rĩu arata no ndĩrameta nginya na tawe nĩ ndagwĩta tondũ na ndũkĩũĩ nĩ ndanyitĩra haha rĩu nĩ wanyitĩra haha ndaci na ndakũ 1st of December tukambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa kanitha tondũ nĩ mũthenya wa kiumia mauma kanitha andũ moke hau kĩmũndũ kĩrĩa nakĩo andũ a wendi mwega macambĩkia kwa arata othe na arĩa matakahota gũka wĩna namba tũkĩmahe oro rĩu rĩu arĩa matakahota gũka tũcoke mũtambo-inĩ rĩngĩ arĩa matakahota gũka rĩ na mahũthĩre pay bill ya 247247 kĩrĩa ekĩre 0722 538 na kũgĩa mũndũ gũtũpimĩra 538 pay bill 247247 0722 538 771 0722 538 771 na pay bill nĩ 247247 na nĩ agũka wega ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra direct thimũ-inĩ no ekĩre 0712 911 911 one wĩngĩ 1 triple nĩ one ithatũ 07 12 9111 63 0712 9111 yeah you're the breadwinner uru we niwe rĩu niĩ na nĩ mĩaka nĩ thongire wĩiga wĩ warika na Uhuru ndĩwarika na Uhuru agĩka birthday niĩ njĩkagĩra hau tondũ rĩngĩ no njage keki ta ĩyo rĩu njĩkagĩra hau
ugoka kuria ararengerwo Rĩu nake harĩ anake aigua rĩ akĩmenya maitũ itũ ũrĩa tũciarire mwaka ũmwe rĩ o maitũ ngena rĩu wanyu rĩauga maitũ wanyu akĩrĩ owe rĩauga mami witũ maitũ we? witũ nowe Ĩ. amenye rĩrĩa twagĩciarirwo hĩndĩ ĩmwe Ĩ. amenye ndaraigua wega rĩu nake angĩkĩnjikĩria ndingĩaga kũigua wega tondũ hĩtanaga na keki yake kũrĩa ararengerwo hĩtanaga na keki yake kũrĩa ararengerwo ngamenya birthday niĩ ona ndaga cia birthday ndĩrathiĩ gwĩka ĩrĩkũ ĩrĩa reke ngũrie atĩrĩrĩ tondũ rĩu tũkĩrĩ haha na nĩ tũgũgĩthiĩ tũthiĩte tũcoke tũigue mathĩna marĩa ũgũcoka gũkĩgerera o wĩininĩ ũyũ nĩguo the challenges that you've gone through yeah. haha ũtagũtuĩkaga ndũrenyitĩria ndũrĩ ũrainĩra njaũ ũyũ rĩ he mũthuri ndaigua wa gwĩta wĩtagwo Sam Kinuthia nĩ akũhikĩtie nĩ twahikanĩtie na Kinuthia nokorwo ndiakĩmũtwarĩte mũciĩ twahikanĩtie nake na hĩndĩ ona ũyũ wĩinĩte nyĩmbo ciothe ĩni na nĩ gũtunyana ndatunyanĩte rĩu rĩ ndeto ici ciaku nĩ ndukanu mũno tondũ rĩrĩ ta nĩ tũpini namba ĩno ya baby tũma thibitarĩ leukemia ngai ndeto ici no igũtũtwarithia nĩ tũramũpinĩra we are pinning taima thibitarĩ twĩna ndaci ya fast Mheshimiwa Moses Kuria arenda atĩa arenda kũgeithania nĩekũgeithania twarĩkia ageithia mũno nĩ Mheshimiwa Moses Kuria na nyite namba ĩyo nĩgetha nyitĩrĩre tũma kũrĩa kwa leukemia rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia show atĩ wekire atĩa rĩu twĩ kũrĩa gwa Sam Kinuthia rĩu rĩ ndathire mwacemani gũkũ industry twacaminirie industry koguo industry ĩno ĩrĩo maũndũ maya ĩrĩo maũndũ tondũ ndakoretwo ndaina rwĩmbo rũu rwa ciari nyamũkĩrai rĩu nake nĩ atungĩte rwĩmbo rwa Ann macokio ma Ann tondũ wa rwĩmbo rũrĩa rwake ainĩte mamĩndume wĩra itanauma thĩ thutha wa Ann kũnjĩra atĩ Ngai nĩ arega itanaikania nake nduĩke wa kanitha na njarambia thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ othe rĩu nĩ endaga acokerio macokio rĩu makĩrigwo atĩrĩrĩ macokio maya rĩ no ũngĩcokia rĩu macũranagia mena mũtumia wĩtagwo Tiriki tondũ nĩwe warĩ producer wake na matirenda acokerio nĩ Queen Jane itirĩu we na Queen Jane mũigũrũ rĩu ti hĩndĩ rĩu niĩ twĩhatie hĩndĩ ndĩrahũra na kompe na Jane na nĩwamenya nake gũtia na nĩ hĩndĩ ona rĩndĩ wanja kĩrĩ bandi-inĩ ya Jane o ndarĩ aranjia hĩndĩ ĩyo ndamenyekanĩte ta Kenyan lady rĩu haha rĩu noiga nĩ hoka kairĩtu kangĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ Benga music gũtiarĩ mũini ũngĩ mũgĩkũyũ tiga Jane rĩu niĩ nĩ ndagĩũka tondũ rĩrĩ ti atĩ gũtiarĩ no gũtirĩ weyumĩrĩtie wa kũrekondi tondũ nĩ gwakĩrĩ wanja na nĩ kwarĩ Waitherero ũrĩa mainaga na Kamaru nona no matiakĩrutĩte nyĩmbo rĩu niĩ nĩ ndoka rĩu haha ndĩkũng'ang'ana na nĩ waruta na nĩ ndaruta na gathauti nĩ karĩa kanyoka pangoni rĩu magĩkĩnjetha rĩrĩa manjethire manyona rĩ magĩkora nake ũrĩa marakora nĩ composer mũhiũ ũru magĩũka ngĩmera rĩu rwa mbere no ndarũiguĩte rĩu ngĩkĩmera nĩ matiakĩnjĩtĩkĩria rĩu rwa mbere nĩ nengerwo ngĩkĩrũthikĩrĩria ũguo ũrĩa rũrakiuga ngĩkĩandĩka rĩu niĩ ngĩandĩka ĩyo kĩrĩa macokio mani ngĩkĩmũinĩra baba wendacokia mĩgwĩ nyũmba kĩambĩrĩria kĩomenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai ningĩ ririkana wendo ndũikagĩrio mbũgũ warothiĩ nine tiga gũthiĩ taricici tukagũthana ũguo akĩigua ũyũ mũndũ mũrũri rĩu hau nĩho rĩu Kinuthia ambirie rĩu gũnginyakinyaga mũndũ arakinyakinya atĩa twĩ haha ũguo tũkĩandĩka nĩ aragũkinya kũgũrũ ĩni rĩu twakĩrĩkia ũguo rĩu ndakĩrĩhirwo rwĩmbo ngĩrĩhwo ngĩrũina hau tiho rĩu akĩnjĩria na no nyende no nyende ũtuĩke wakwa haiya o studio ĩno o hau rĩu hĩndĩ ĩyo ndũkĩnĩ tũgĩthiĩte wiki nĩ wiki ng'ima o thia hau practice na kũkatĩ tũkĩtirwo rwĩmbo atakĩrĩ rwa mũthenya ũmwe
nĩ ndaina rwĩmbo ti rwa mũthenya ũmwe nĩ rũthiangaga ona mweri rĩu na hĩndĩ ĩyo nĩ ciathiangaga we no rĩu tondũ nĩ gũcokenia hau ti ta kũnyua maĩ wiki ngĩmũria nĩ ũrĩ mũtumia akĩamba akĩhitha no rĩu nona rĩu thutha wa ũkĩhithwo mĩeri 5 rĩ rĩrĩa ũramenya rĩ ũngĩka atĩa kĩmenya gĩtuge mũndũ nĩ gũtunya ndagĩtunya no nani rĩ andagĩtunya gĩkĩmwĩra twanana na mũhiki gĩkĩmwĩra utakubali vile iko haya arĩ mũtumia kana mũhiki mũtumia haya arĩ mũtumia na arĩ mũtumia anga wa kaigana to nake anga ini marĩ gathina nake nĩ ahikanganĩtie ũgĩtara atĩ mũndũ ũrenda kũingio nĩ mũini thaa ici harĩ ona hinya no nino Ngai agĩũkire no Ngai okire tondũ nake rĩ wa mũndũ no Ngai okire tondũ nake wa mũndũ rĩ atĩ ini nĩ marĩ karoho kau gakũhikania kũhika niĩ ndimenyaga nĩkĩ nĩ roho tondũ rĩu ũngĩtara rĩ wena Kinuthia nĩ arĩ na rĩu ũcio tiga ũyũ warĩ ho rĩ ũyũ ũratunya nĩ harĩ acio 6 mbere ĩni nawe 10 kwĩhĩrwo wona mũndũ ũrenda kũhikio nĩ mũini akarora mũno biũ na ndarubini tondũ nake akĩnyita nake mũini angĩhikania nĩ atũragia no nake nĩ atũragia tondũ nĩwona nĩ tũkĩonete okorwo nĩ ta Theriti Ndemethi nĩwona nĩ atũrĩtie andũ ake ĩyo ĩrĩ 3 no mũini arabu kamaka aca nĩ gũthikĩrĩria rĩu ũgĩcemania na mũhiki ũyũ ũtunyire ũkĩmwĩra atĩa kĩmwĩra nĩ tũgĩikare gũtirĩ ũndũ ũngĩ na tũgĩthiĩ nginya Mũtaita kwa mũthuri ũyũ ĩni nginya Kĩambogo aya ĩni mũrĩ erĩ ona tiga nĩ ũrandũ twarĩ ndũgũ ona ndagũraga nguo ngagũra yake ihanaine kĩbeti ndagũra ngamenya nĩ agĩa haya mũrĩ irua biũ ndagagĩthiĩ ũguo akĩnjĩre kĩwagare gĩthiĩ ũguo twĩkĩre mano nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tondũ nake hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũkĩrwara rĩ wamwĩra tiga canga rĩ ndegũtiga mũthuri ũyũ waku rĩu Ngai agũraga canga na gĩbũa akaiga hau na juice ya Quincha nĩyo rĩu handũ ha maĩ ũrĩa mũndũ atukanagia diluting ya kĩrĩa na ndekũrĩa haya irio ndararĩa no kũ ndũgũkua twĩ nawe niĩ ngĩeherera ũgĩtigĩra ũrĩa rĩu ũrĩa ngĩmũtigĩra ngĩmwĩra tindĩkaga na mũrigo atĩrĩrĩ mũrigo nĩ maĩ maĩ ũranyua atwekire atĩa nĩ maĩ atindĩke mũrigo ũyũ no ngĩeherera thutha ũcio rĩu akĩhurũka rĩu thutha ũcio rĩu ona akĩhurũka koguo ti ũrĩa gũtuĩkaga nĩ kũrogwo kana kĩndũ ta gũthumu atirĩ thumu atirĩ kũrogwo nĩ njohi kĩrĩa rĩu thutha ũcio rĩ rĩu ona agĩkua rĩ nĩ ndiakĩrĩ na mũthuri nĩ immediately ĩni no rĩu karũgano kau nĩ karĩ kahiũ mũno ti atĩ o ũguo haya tondũ tigane haha ndĩrauga rĩ ndĩratũrĩte ona ndethomithia niĩ ndarĩ wakwa niĩ ndwĩtĩkagĩra aca to nĩ harĩ karũgano gathiĩte atĩ rĩu niĩ ndamũtigĩra rĩ ngĩmwĩra nawe ngĩgũkuonia maũndũ mothe nginya nyamũ ciothe cia Kinuthia kũrĩa kũu gwa Tiriki kũrĩa agĩtwaraga indo ciake na kĩ na ngira nginya nyina na brother ciake no niĩ nani ndikanaigue he handũ twarĩ ndũgũ kana ndarĩ mũtumia wake tondũ nani kĩndũ gĩake ndĩenda kũgaya na tũkĩiguanĩra tũkĩrĩkanĩra twarĩkanĩra rĩ andũ marĩa karĩ ko ũgĩkũũgithi ũcio ti muma mwanyua rĩu wendo kauga atĩ warĩ mũka nake nĩgetha nake mũka akĩkinde na ciana ciake na akĩhote kũrĩa mata indo ciake niĩ ngirĩ ndathiaga ndetwo nĩ andũ o toguo wanjĩta Kinuthia rĩ mweni atĩ no kũina kũrumi na we nĩ ũrakĩmenya na mabiũ na wananyona ngakũra na kwanja na ngakũra ritho no rwĩmbo no show tunapiganga show na ndakariĩtwo matũmire kũhenania na ndagĩka ya mũico mathire kũhonjwo no mũndũ tawe umakua arĩ mũka
kwaja ndamuguthi kwaja kinya kihenani kwaja ndamuguthire nginya cuba ya haha ũguo ũkĩmũrora nĩ arĩ ndumo haha na ndũrĩ na ndiro amĩona ndutĩte kũgithĩte tikũkĩenda akĩgĩa na ciba no ũyũ rĩu ũrahonjwo nĩu nĩ mũka mũiru ũyũ wagũragĩra nguo ĩni rĩu agĩke na niĩ ndĩramũhũrire ngĩmwĩra we ndikinyangagwo na karaini ta kau ũreciria rĩu rĩrĩa makĩmemeũrire ndeto-rĩ niĩ ndĩkĩrĩ wĩithĩ tingĩanjia gũkĩaria ma ngĩtĩkĩra ndĩkĩmeraga rĩ harĩ mũndũ wakwa na nĩ twacukumanirio mĩaka ta 7-8 nĩ wahurũka ĩni ndikwĩrire niĩ ndanyita mũndũ ti kũrekia nĩ ngaikara nginya rĩrĩa hakanogera no rĩu rĩ ndakĩnyitire harĩa koguo we tiwe waripuire nĩ mwarĩ nake nĩ haca nĩ ũcio waripuire na rĩu ũgĩgĩtĩkĩra na ndeto agĩkinya hau na bũrũri ũgĩkĩmenya ũrĩa mendaga meke ũrĩa makwenda na ndeto icio na ndamũhũrire ngĩmwĩra atĩ thutha wa maũndũ macio mothe tondũ nĩwakiuga ũguo-rĩ ndikĩgaĩrwo kĩrĩa igai anyamuona niĩ ngĩkĩigue ndakĩrĩ wake magĩkira ũhoro ũcio ũgĩgĩthira koguo we mwatigana rĩu nĩguo woyanire na njaũ rĩrĩ nĩ thutha wa gũikara twakĩoyanire na njaũ to date yes ngambute maũndũ nĩ maingĩ na mũtũrĩre ũgĩkona mũndũ harĩa arũgamĩte nĩkĩo oigire ndakwĩra mũndũ ndakauga atĩrĩrĩ niĩ ngĩenda gũtuĩka ta wa Kambera niĩ mũndũ njiguaga kiugo ngaigua kĩeha ngamwĩra atĩrĩrĩ no wega no wende gũtuĩka tani no ũmenye mathĩna marĩa ngereire ngĩgatuĩka wa Kambera mathĩna marĩa ngereire ngĩgatuĩka atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ Queen of Gogoyo nĩ mathĩna maingĩ mũno na ndingĩenda ũmagerere nĩkĩo marathoma akĩrĩkĩo wĩ haha nĩgetha ũtũhe ĩhĩni nĩgetha mũndũ amenye rĩu mũndũ nĩ athome waigua nĩ kũina tondũ natuo tũirĩtu twa thikũ ici tũgũrũkĩte mũno tũraigua atĩ no kũina ũgatigania gĩthomo hau atĩ ũthiĩ ũkaina ũkũina thikũ 2 wanjie kũria nũ rĩ njanyume atĩ ĩni ndũthome wambe ũgĩe na gakothi gaku atĩ no ĩkage kaũndũ kangĩ ũkĩinage rwĩmbo rũkoragwo ona rwĩmbo mahinda ma tene rĩ rwakoragwo rwĩ part time atĩ andũ nĩ marĩkirie mawĩra mao na marĩa mangĩ twathiaga ndaci ũtukũ koguo na ithuĩ tũmĩra yetagwo mbugi tũkorwo na kaũndũ kangĩ tũreka yetagwo mbugi tũgwetegĩrĩra gũkũ atĩ ũgũka gũtheka ndondũ ũyũ nĩ wĩra no na wĩna wĩra ũyũ okorwo wĩna time ĩngĩ ũrĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa ũtaragĩthoma tondũ tu gũgĩtinda wĩikarĩire gĩtĩ kĩu nginya hwaĩ-inĩ waumĩra taiga kaũndũ kangĩ gakagwĩka ũndũ na ngũhe for example na tarĩu ithuĩ aini ũrĩa tuona ngambute hĩndĩ ya corona ngambute atĩ tondũ mũini nake nĩ mũru mũno etuanagia ũguo ta turabĩki mũthigari wa turabĩki nĩ waigua rũciũ nĩ ngaroka bara nake mũini atige gwĩtuania ũguo atĩ augage wikendi ĩno ĩngĩ ngĩrĩ wĩra ona itangĩkĩnina mweri itarĩ wĩra hĩndĩ ya corona ndũragĩkuhanĩrĩria na mũndũ gũtirĩ nginya maikoroboni gũtikĩrĩ nĩ nyamũ ici cia gwĩkĩra kĩrĩa gũtiarĩ nĩ wahara waiguire kũndũ kũrainwo hĩndĩ ya gũtiarĩ nĩ twacũnwo nĩ ini atĩ nĩ twacũnwo nĩ ini rĩu mũndũ ũtarĩ na kaũndũ kangĩ kana kamũgũnda kũruta gĩa kũrĩa aini matuĩkĩte omba mũndũ erutage na hĩndĩ ĩyo nĩ gũcokia ciana gĩcagi nĩ kũhiũhire ũrarĩha nakĩ nginya ona renti ĩyo ndũrĩ handũ ũragĩthiĩ kũina ti mweri ũmwe ti 2 ti 3 ti 6 ona arĩa magoka haha aini-rĩ ta nĩ ũkoragia mũndũ ĩndĩ ya corona wekaga atĩ wainaga kũ gũtiarĩ tũmorie ĩni nĩ kwarĩ kũhiũ na ũguo ngĩaria ũguo nĩ maramenya ta njĩra atĩrĩrĩ Wangarĩ tondũ rĩu rũgano rwaku nĩ kupanda na kama ni kushuka wini ũgũtwarĩte atĩa na we nĩ ũruta biacara ingĩ nĩ wekaga kaũndũ kangĩ rĩrĩa warĩ you the top cream ĩtagwo Kĩrimũ the top cream
Okay. Nĩ wa investire, nĩ warĩ na matuka, nĩ webangire. Kĩndũ kĩrĩa ndekire rĩ, niĩ ndiebangire atĩ tuge rĩu na mbeca cia Kenya. Ngai andeithia ndathiĩ Rũraya rĩ, o ũguo na itarĩ mũthomu rĩ, nĩ aheire ũgĩ. Akĩhe kaũgĩ akĩnjĩra wona tũbeca nĩ gũtũma. My dad na Ngai amũhurũkie ũhoro nĩwe ndatũmagĩra mbia ciakwa. Ndathiĩ show ndarĩhwo mbeca iria ndarĩhagwo ndatigagio twa kũrĩa. Ciothe ngatũma. Ngamwĩra baba mbeca icio ciakinya ndatũma na MoneyGram. Ciakinya ũkagayania. Nĩ ndarĩ na account ya Equity. Ciakinya ũkagaya ũkaiga imwe mwena waku na imwe mwena wakwa. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩ tondũ rĩ no nyende ũngũrĩre kĩndũ hau no ndũngĩthiĩ account yakwa ũrute mbia. Nĩguo twekire. Rĩu ndathiaga ngĩcoka ningĩ nĩ ndarĩ na gakothi keho Ngai ahete na tiga gũthomera gakuoha njuĩrĩ. Hĩndĩ ũndũ ha njuĩrĩ mũno hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Sangita. Rĩu nĩ ndagĩthiaga kũrĩa arĩa me kũrĩa shift ya mũthenya ndamuhaga ũtukũ. Okĩra ngamuha mũthenya. Rĩu tũbeca tũrĩa twa wĩini na twakĩrĩa rĩ ngonganĩrĩria ngatũma. Rĩu rĩrĩa guo baba akirire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we tũbeca tũtũ mbeca ici nĩ cingĩhire mũno ũkwenda twĩke atĩa? Ngĩmwĩra rĩu rĩ njethera kamũgũnda. Ndĩona kũrĩa njethera mũgũnda magĩkĩhang'ana mũkũrũ makĩona. Na ngĩmwĩra mũtigethe haraihu na inyuĩ nĩgetha ngoka kũmuona. Ngai agĩgĩteithia kamũgũnda akĩoneka hau ĩka 5. Ngĩmwĩra mbeca icio nĩ iraigana? Ona itigare rĩha. Wanjĩra kũ-invest. Nĩ ndanjia kũ-invest na kĩbandĩ ndagĩtigĩte o kũu makĩngũrĩra. Makĩnjĩra twatigara twĩke atĩ, ngĩmwĩra iriga. Makĩiriga makĩhanda nginya mĩtĩ. Rĩu niĩ ngiuma Rũraya ndathire ngĩkora mũgũnda rĩngĩ kĩoni no kũgarũrana twagarũranĩire. Na mũgũnda ũcio warĩ wa mũthuri Mũkalenjin no nĩ ahete baba wao warĩ wa mũteng'eri. Akĩkĩona mbeca ciake nake cia gũthiĩ gũteng'era. Rĩu niĩ ndacoka hau rĩthiti gũkĩambĩrĩria na niĩ tũrĩa ndaigĩte. Nĩwanyita? Tũ ndaigĩte bengi yakwa. Na niĩ ngĩita mahiga. Rĩu nĩ gwaka. Rĩu nĩ gwakwa nja ndakire ta ya ndoro. Andũ makĩanjia kuga gaka twarĩrwo haha na ti gathomu kaingĩra kwa maconiki gaka. Keni kwa maconiki. Mũndũ agĩa kĩndwera mũndũ wa maconiki. Ngĩkiuga inyuĩ ariai. No ni ngoro yakwa nĩ njũĩ atĩ nĩ thithini wakwa na henya ũrĩa ndĩrutĩire. Ngona kĩ? Ũgwĩbanga. Kiuga gwaka kĩnyũmba kwanja kĩnene ta marĩa maikaragwo Rũraya. Ndotha ndarĩ na kapurani ga Rũraya. Ngĩũka ngĩra bundi warĩ hau no nĩ agĩkuire. Wamũinũkia Ngai amũhurũkie. Ngĩmwĩra ndĩenda yakwa ũũ. Ĩgĩakwo ihenya. Andũ makauga ĩgĩakwo rĩ harĩa ũguo rĩ ningĩ hakuhĩ rento-inĩ ngĩamba ĩkĩrũgama. Tondũ na gũkũ nĩwaigua nĩ ndindĩkĩrĩirwo nĩ wendo tondũ ndĩkĩrĩ na mwendo wakwa ũyũ rĩu njaũ. Tũkĩrĩkanĩra atĩrĩ rĩu handũ ĩrĩa tondũ wĩ gĩcagi rĩ na gũkũ ndirĩ na gwa gũkomaga tondũ twagĩikaraga hĩndĩ ĩyo twakendana nĩ buroti ndingĩikara kwao rĩ na kwa nĩ ndĩrendwo njikare rĩ tũkĩrana twambe tũnjake gũkũ. Mũgĩakana gũkũ ningĩ. Tũkĩũka rĩu ngĩmwĩra twaku na twakwa na itwake. Nona rĩu tũgĩaka rĩu tũkĩamba tũkĩrĩkia ĩno ya haha gũkũ wa Ngigĩ haha wa Ngigĩ. Tũgĩaka. Ĩkĩrĩka gĩcoka yarĩka rĩu ngĩcoka gũthiĩ kũrĩkia rĩ kũrĩa. Ũguo rĩu nona rĩu niĩ nĩ nyonaga ndĩna kamũgũnda na ndĩna kĩ na tũnyamũ tũngĩ ũkĩigĩire. Rĩu ngĩcoka rĩu ngĩhanda rĩu mĩmea. Ũgĩtuĩka mũrĩmi? Ngĩtuĩka mũrĩmi. Ngĩinaga? Rĩu ngĩhanda makorobia, apples, macungwa, ndimũ, fruits, marigũ na kila kitu. Rĩu nĩ ngiraga hau ona ndaga gwĩtĩrwo kawĩra ngona gakari goka kwĩna makondo. Ingĩra imũrore ngona ndatigĩrwo kanyamũ. Tondũ thaa ici gũtirĩ kĩndũ ũtareterwo. Maragwĩtĩra nginya cigana? Nĩ ũkũkĩrĩa ona mahu akĩrĩ o nyama. Maragwĩtĩra nginya na 10? Haiya. No nĩ ũgũthiĩ tondũ rĩrĩ handũ haha no ũrendwo ndawa. No ũrendwo kĩ? Na no ũrenda kũina for your own. Ngai wa kĩrumba thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. Haiya.
thina ni uri matharau uma nĩ tũraigua ma rutige tuigue nĩ uri matharau tondu riu ugwika atia na nĩ uretio nĩ urenda ĩni ona tariu oriwo na mukuru ari ona biru hana uguo no uretio nginya ndawa yes ona tariu ndiretĩtio ndawa ngauga ndiragethete tukonia tuigano ndirendia ndawa ironeka wina handu ha kuhiuka wina ni urana ha kuhiuka na handu hau ko ndigire ndingiona ha kuhiuka ingĩrĩ o hau tukue nĩ thĩna tondu you are a veteran in music he kaundu gaukaga ati ithuĩ tukuga entertainment industry kana ni comedian kana ni presenter kana ni muini nyeterera kiuria kiu tondu ndĩrona macini yakwa ĩkĩenda gũkoma rĩu macini ĩno nĩ tũreheire thĩna mũno. I love that advert. Na ndĩraigua tarĩ Mambo Mbotela. Yeah, that's him. Oh, That's it's Mambo Mbotela. so nice. Very beautiful. It is so deep. Na Mambo Mbotela ũcio ũraigua kĩka nyamũ ĩyo nĩwe wa gũtangathaga. ni VOK Voice of Kenya. I love that. I actually love that in that advert. Aturuga kwĩna gabina ni. Yes, kwĩna nyamũ iretwo Africa Elite Call of Duty Mobile. Yes. Ciretwo Carry Fast Africa. Na nĩ mũthenya wa the 23rd. 23rd na 24th. Yes. Na nĩ ikonanio thĩinĩ wa K24 TV na social media ciao ciothe. Very good. Na tukĩrĩ o hau nĩ ngũrĩgia kĩũria tondu ũkĩrĩ na experience na nĩkĩo ũkire gũkũ watũra mũndũ ena gathomo nĩ kega mũndũ anyita kanyamũ akeigira challenges iria ũthiĩte ũgereire rĩu ona tiga rĩu ta mũtumia na maũndũ macio mothe wageragĩra tondu Ngai finally nĩ okire gĩkũhe mũthuri waku in terms of andũ arĩa me thĩinĩ wa limelight kĩrĩmete ũguo politicians, artists, presenters, business people who are up there, industry. Ona tumite limelight. Limelight. Todo politician no tokoro we in a different industry. Niki guthia na mbere rimwe kaigwa ni nironete mundu urakagerwo harambe na ukagekinyururo ni ukinene muno ali mbona akujipanga mbana akafanya nini hii ni challenges iriku icio na we ni wacigereire eni ungithikirania na haria ngukwirite mbereri challenges cia wini ni nyingi muno na ndungiuga ati mundu ucio aregete kwiyaka niki tondu ni waigua tariu hindi o o tondu ndamberirie kwiyaka hindi o ndakomaga kwa watchman ri hau njari yes hindi o no kwenda urenda nigetha wiki ati na thutha wa after maundu mau mothe ri ona kugutia ndeithirie yes ndoka guteithio ni Ngai ha ndathi ruraya ndetiguo no ko ndari o guku Kenya ri no akinyona haria rwimbo ni uraina yes he challenges imwe ikoragwo iho ya reke jambe njuge uhoro wa muini ni uraina kuri oroka gwitwo ri haya ni wakirihwo nona yes nona warihwo ri ugacoka ukona ici ni mbia ino ni njohi ni ahiki kana tuchari ukamenya ni ni muruga kinya ni anake ni kuhuthira haya riu ukona tutari ithi ndwoni ta hangurire ni ta rucio mundu arauga rucio ndioku yes rucio ndiokuo ni hagereire ni ndihagereire haya no na nie ndihagereire ati ha kwiyanangira ni ndire ndakorwo ati ngiuga ati ndona ciringi yakwa obvious kuma tene yari ruo ta nderu cia iniro cia ona korwo ndire ndio tunini ni ndire ndakorwo ati ndona mbeca ciakwa thingianange ni ndageragia muno uria nguciika ati yes by God's grace ngucinyita no na ni riu tariu ciakwa nona ri ndathiaga oko ni haria ndona mundu uria twinake ndageragia nani ati nigetha one ndi mwega riu ningi ni kuruta koguo no urathika nona no urathika gugu gwitu chari no anyita riu nikio uigure ndakwira mundu anyita na ndai yake yakorwo iguru nieke kaundu agakonaga ukuru-ini wake tondu oini toyo kana ona presenter kana kindu giothe uhana ta mutumia yes kana muciari hindi ria aciara mwana amenyaga ageragia muno ta riu njuge aciari tene tondu ni athiku ici ni marakiuga ni wanu na tu yes aciari tene maciaraga ciana nyingi uria kwahoteka tondu ni mamenyaga ciana icio ni migui iyo niyo migui yao yes
nigetha hindi ria akagĩa kaũndũ ri magaikia mĩguĩ no na harĩa agekaga atĩa o kũhũra thimũ akĩrĩ o kũhũra thimũ nĩ ndoigire na mũnjio ũmwe watwĩrire atĩ mũndũ ũrĩa mũciari wake ena ciana ciĩna kanyamũ ndanyitaga kĩbeti ũũ agĩcuragia haha jaribu kũgũza uone yes no gathimũ nĩkĩ ũyũ nĩwona rĩu nake mũini hĩndĩ ĩrĩa araina kana presenter rĩrĩa ndĩ igũrũ mĩguĩ ũgeria kwĩigĩra mĩguĩ mĩingĩ yes we mwenyewe mĩguĩ mĩingĩ ũkaiga haha ũkaiga haha nĩgetha ndũkanake atĩa kũrĩa ti ũru ona kũnyua ti ũru ona kuona hiki ti ũru ona gwĩkenia tondũ maica no maya ona kũhika ti kũru no wĩmenye ukamenya ukaiga kanyamũ yes ugeka atia riu tiga nĩ gĩthĩna kĩnene kĩrĩa ũtangĩhota tondũ gũtirĩ mũndũ wĩiganagia noguo ona ũrĩa mũnene atĩ ona ũrĩa wĩna Amerika na kĩno kũrĩ kaũndũ endaga no ndangĩhota gwĩka yes kwĩigania wĩitangi tũnyihie wĩitangi very good rĩu no wagĩthiĩ na mbere na kũina twĩna ndagĩka 4 na wĩ kũrĩa nduma-inĩ ũkũbalance atĩ gũkorwo wĩ wife wĩ mother na wĩini na nĩ ũrakĩrĩma na maũndũ matiganĩte toguo rĩu ndĩ tũraria rĩu ũhoro wa ũguo rĩu ũhiana gĩni ũguo rĩu hana tondũ wĩ mũthuri na mũthuri wĩna ciana tondũ nĩ thiaga ona tari ona weekend no ngũgĩthiĩ kũina o handũ no nĩ thiaga niĩ ndathiĩ wĩra thiaga wĩra tondũ wĩini ona kana ũkũrĩhwo kĩ ndiũtuaga nĩ wĩra yes na ndaingĩra harĩa stage niĩ ndĩgarĩkaga piũ tondũ ĩyo nĩyo gym yakwa na nĩ ndĩrĩ gwĩkĩrĩra rwĩmbo nĩ rũrĩkũ wendete mũno rwaku niĩ nyendete aciari na nĩ nyendete rwĩmbo rũngĩ ndĩrainire oro rĩu rwerũ rũretwa rume nĩ thahabu tondũ nĩ thahabu tondũ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe haiya erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe maica marĩa ndaikaraga ndĩ iki gĩkongo rĩ hĩndĩ atũrĩ erĩ nĩ ndĩrona nĩ harĩ yes nĩwona rĩu nĩ nyinĩte arume nĩ thahabu warona hau ũrĩke rũragwo atĩrĩ inda nĩ kĩnyu rĩrĩa rĩa ũge mũndũ anyite ndari yake arũmia biũ na mĩtungati acoke amĩhũnie wega na irio ciothe cia mĩthemba ĩrĩa ĩrĩ thĩ irio ciothe haya nĩ manikinyu rĩrĩa rĩerirwo akamũgwanja makenyitagĩrĩ ũmwe makamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe wakwa ngũmũtumithĩria mwatũta wa njũkĩ njoke ndĩmũigĩre rĩera rĩa kũigana kuo na ndĩmũigĩre ithatũ cia kũmumunyaga kuo njoke ndĩmũigĩre hitie tuĩke security haiya eni no hitie magego momũ mũno eni koguo we wathiĩ wĩra nĩ wĩra rĩu niĩ ndathiĩ wĩra nĩ wĩra ngĩrĩkia kũina ũguo harĩa nĩ ndĩramenya cui nĩ kũinũka ona wakorwo no gũkĩmba ngaica gũkĩrora ũrĩa wagĩthiĩ niĩ ndũngĩgĩthi kũina ũguo na nĩ ũine before ũinĩte rĩ kwanja ngenaga mũno niĩ itainĩte ndimenyekanaga yes njikaraga harĩa ngamumunyaga ithatũ ciakwa igĩrĩ nĩgetha andũ reke ngwĩre mũini rĩ tũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mũno gũthi kũina andũ harĩa ũtĩũrĩ cũmba ũguo kwanja ingĩina ndĩ cũmba nyona andũ ta maranyira ta mataranyenda ona wagũtha igĩrĩ rĩ wĩ harĩa ũguo rĩ nĩ ũkũhota kũmahe ũhoro ũmumunyaga ũrĩkũ nĩ mũthemba ũrĩkũ gũtwaraga wega ũkona andũ nĩ ega mũmunyaga ũyũ ũtarĩ cukari wĩtagwo wa thayũ nĩ baruthi ũcio nĩguo ngaigua wega rĩu ndarĩkia kũina ngamenya rĩu haha nĩ kũmbũrana tondũ rĩu nĩ kũgio wakambere rĩu nĩ mambia gũkũmenya nani ndagĩka ya kũmenya ngoragwo cui ngaiganirie nĩ wainũka ngainũka ngathiĩ ngakora mũthuri na rĩngĩ twĩ nake tondũ nĩ andwaraga twĩ tũkainũka rĩu githĩ ndwagĩthiĩ gũkĩbanga ũcio nĩguo wĩtagwo wĩra tũkĩhinga ũkwenda gũtwĩra atĩa tũkĩhinga ngwenda kuga wa mbere nĩ ndacokia ngatho cia mwanya mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Kameme thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno itarĩ ndoka no nĩ nyonaga andũ makĩ-interview na magĩka atĩa na ndamenya kweri mũciari nĩ mũciari tondũ thaa ici ndĩkĩrĩ mũtumia okorwo nĩ kairĩtu kau wĩiguire ndĩraigua ndĩna ciana 3 tũcũcũ ndĩna 9 tũcũcũ
na ndina kacukuru kamwe na no uregarika no raina ndiretwo mami ngetwo cucu na ngetwo maitu ria keri Ngai amen Ngai atuige nie Ngai akanjiga miaka iyo ngona kaendia ni na aria nguongerera ya riu kiu ni gitio kinene muno gia gwitwo guku na ndoka ndariria bururi wothe bururi mugima na thi ngima na ndakena muno makiria na ndauga Ngai wa muoyo murathime na ni ndamenya ati haria mundu agutithitie ni ongongerera yes ni ongongerera tondu kiugo kimwe kia muciari ni kiega gukira mundu ataritie na ngirikiriria mugerie kunyitirira muno dashi yaku ni 1st of December na nitwikirite namba eno ya 0712 911 163 0712 911-163 nigetha tukorwo tugitithiriria muciari waku niguo na arikia kuhona na ndarikia gusetu biru iyo nigwira Ngai ni thengio na makiria muhoere muno mahoya maingi ndirabatara na tondu nie ni njikarite muno iteguthi kanitha ni ngwenda na kejuge tu no konu ha mitambo-ini ni ngwenda muthenya wa kiumia tondu ku ndirenda ugathi guthoma mundu ucio ndimwende kana kanini ndimwe kanini muno na ni njui nginya kuria aumite na kuria Ngai amukinyite na nie ndronire ndakoma Ngai aranjira blessing ya mami kirathimo hoerwo undu ucio ukahinga ngathoma kwa Bishop Kiengei. Wow, that's so amazing. Wow. Amenya ngakodi mugeni kanitha. Werega kanitha miaka igana mithiru? Ndiagite 10. Ndiagite 10 no ndutaga icunje na no ndeithagiriria. No ndetwo handu guo no ithiago. Wow. Yes. All the best. Ngai akurathime na no ngoka ndaci yaku. Thank you. Thank you so much. Yeah, ningakena muno ndakuona. Amen. Ningakena na ningwihoya Ngai witu ni egwika maundu mega. Ni egwika maundu mega. Koguo andu othe ndamageithia ona mamu hari ari mamu hone biu ni tukwendete. Ndiakena muno tondu mami ungi. Yes. Na ni wakiona ka family ni ngwirire ni ka family gaitu akinyite hau. Very good. No Ngai ni egwika atia? Ni egwika wega. God bless you so much. Amen. Wow. What a show. Amen. Hey, but you're so honest. She's so honest. Ni andu ingi muno moka ha ukaigua no aguchenga no haithiru. But anyway, God bless you so much. Amen. Wow. Ndingihenania miaka iria ndinayo ndiagiririo ni kuhenania. Ni miaka ya kuikara thi na kuhe andu uhoro. Wow. Yeah.